ona dwetagirira gitoero ni chama wayo wegoyo ne kuma leo Premier Flour na thogora ni mubashirire pio tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa lea na waigua chama umenyithie neighbor Zimone 0117 17 17 17 Lea Maize Meal, nurturing the world. Go TV, value every day. Go TV, value every day. Kenere Razizi Christmas, Kenere Telenovela. No Kenere EPR, Kenere Christmas. Kenere Christmas, no Kenya Shana na Kiddies. Mabrain maya Christmas hihinya *423# kori connect na goikara ori connected na Go TV na no shiringi 599 peke yake. Tumefungulia value hii Chrissy. Go TV, love it. Royal Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri to December kururera Canada no haririe twarafa turakurehera K-Fest nemwago wa kwamukira Christmas ne Jumamothi mweri to December haria Imani Grounds Royal Town kilomita mwe kuma Royal Githogori Road Jatasia Modhiki Waithaka wa Jane Samedo John Bogwa Tony Young waja asali na gegi Nejoe ne dae tirie Kawendo yerai Kuikira the all VIP Shirigigirigi Gura tigiti yaku kugerera *672*70# Usikose Neza ithano na ndagika 19 Mathaa okemenyithio ni Petals Technical Training Institute tukinyitanira a Kenya othe tukamwira ka rada na usikae idol withomithie courses ta hair and beauty, hotel and catering, CCTV installation, interior design, plumbing, motor vehicle electrical na ingĩ nyingĩ. Intake ya January nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petals Plaza, Limuru Wamarema Building, Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Kameme Kayo kamoige. A very good morning, good morning. Are you ready for Jorwa? You call the premium original. Stacy, are you ready? Yeah. For premium original? Yeah. You know, in life, nothing can beat original. True. Yeah. Yeah. Ingine not piracy, imitation. Is imitation. Yeah. But you know. So naonanga ile stingo ya BN ya kudance hivi. Hata Samido kakianza hivyo. Lakini ya BN inaweza. Tunasema lakini hiyo ni ya BN Samido. Mahandae toko. Lakini ya BN man. Ya BN atakava. Iko ivo. Adomewira. Aterere. Yes. Adomewira. Tuthiete wega. Tugicanjamuka. Na goko ne gwito gwa Kameme kayu ka muingi kayu gaka kangenagia muno wabere ni ka Ngai na ni ka muingi na ni gaito riria gakoroge metura itu nona metura itu ya kwihangira nda vibadaske sito gagathira muthenya ucio kane ka muingi muirage ni muke tondu ru ni itharia geni riu ni itharia geni itharia muhahe na jambanio ni cia thira ndigaikie mugui ungi no utire mugwa wa bara retete na na hege kingi gitigaru kabanda-ini kaingi momora Ena gotramenya este gatojara igadore no gitume Stacy aririo ni ithe Mogoko Tumaini ni cukuru wa imwana uria wakitwo na muthigi mwega wa mathomo mitugo na wigirereki bio very important metugo na wigireki ria Mogoko Tumaini ni marakunyita ugeni thiini wa intakes iria irathie na mbere na wanaga gukwira ni thukuru oekaine muno kwanza kuria Limuru
nimepiga nini? Mac lipstick. Inakaa fiti. Afu na match na hii. Nani uchora hizi vitu? Posh girls. Umesahau. I like it. CAI. Tuba dhukuru ine. Na dhukuru ine. Hata ukole tena means kwa 7.0. Wow, mwaka wa 2024. Na wakakoro we number 21 out of 406. That's a very good one. Shukuru kwa mbele. Wakakoro nigewe top 5. Shukuru ile shita kwa private schools. Na wakago kura we haria Red Hill Limuru. Ruthi na wako hakari lipstick ruthi na rio. Ndio gari ya muno. Then Ndio nyithania iromo. Then niko kwera mogoko to my school. Yeah. Iri haria Red Hill Limuru. One homa kete. Na thukuru mwega mogoko to my school marakwera excellence you can trust, results you can count on. Na bashia di munaishi 0715 094 000 0715 094 000. Goni wadho itajeraga trust the process. Yes. Najua process. Na wezi jump the process. No totegwa guka witu jerage ko ni uratho ni njira totegwa twiruta na nyina. If you know you know. Motu wazae mati neda tekera ele ikeva neda tekera. Nindira mwira mure yo chanjo Max no kona ni so. Ya tumia tekaliyo kiarara. Boss nyogera kama sara 36 liters. Wa uri then na shiriki 50 isena gire manana. Mweli ubona shiriki gire 54. Dukataga nyogera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Kana gaka tariki 4 Dithemba nyitanira na team kwegangara Gathaiya Dennis na Goni Watho ita manyitanira na Farm Hold Ventures Limited magikongwera miaka 7 ya utungata wa kwihokeka utheremu na kuhigia iroto cia a Kenya kugerera wendia wa ng'ondu. Igongona riri rikahanika Doctors Plaza Ruiru Town. Oyo niguo mweke waku wa kwamukira title deed yaku live gukenera anniversary offers cia prime plots na ogiena mweke wa kwaraniria na ataramu a wendia wa ng'ondu. Oho ni maragwetera Neema Gardens Phase 14 farafara-ini ya Garissa Kithioko kodo kuri na farafara thondeke wega na wagura ukaheo title deed hau oka na family yaku na arata aku tukongwira miaka 7 ya Farm Hold Ventures. Ni pilau kana ni wagutherukio kana ni mucere fry Jamii Pishori rice uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhoritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1,450 ukahonokia ciringi 450 n'imwe kumenya maya na magi maigi megi Jamii Pishori rice no rio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi nĩ thaa 5 na ndagĩka 25 mathaa ukimenyithio ni Go TV mabura-ini maya Go TV nirarehe family yaku hamwe na mwago wa tafarira na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi thenema cia Christmas mufira na cartoons cia ciana reconnect omothi na Go TV value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino ni undu muhuthu hihinya *423# kana uhuthere my Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Roiro, Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December, kururera Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Ni mwago wa kwamukira Christmas. Ne Jumamothi mweri 3 December, haria Imani Grounds, Roiro Town, kilomita 1 kuma Roiro Githogori Road, Jata cia Muthiki, Waithaka wa Jane, Samedo, John Bogwa, Tony Young, waja asali na gegi. Nejoe ne daetirie Nawendo yerai Toxitu Tomo boire no tamoragi Yamoma Negeraido
Kuingira the all VIP. Shirigigirigi. Gura tikiti yako kugerera star 672 star 70 hash. Usikose. Sawa sawa, nilikupea hiyo namba Stacy. Tuko kazini, akili yako iko K-Fest. Yeah. Makosha. Ololo yaye. Jangilidosi anakuingilia. Tunataka kumaliza hizi biru haraka. Tukiendaga kuna mgeni. Are you ready? For mgeni? Wait a minute. Total maratu irate Total Energies. Total Energies maratu manyithia ati mena promotion irathi na bere iretwa Rubia Beba promotion. Ino irathi na bere kinyurine ogiothe kia maguta ya Total Energies kana deal oria witikiritio kwendagia indo cia Total Energies. Wana wagura lita 5 cia wiro uyu wa Rubia engine oil ukongererwa lita ege emwe free. Uguo wana watu gwika ngari yaku service, lori, bathi, itiga, watu gwika service igira thiini wa kinyuro ogiothe kia Total wetie offer ino yao ya Rubia Beba offer. Get 5 liters, get 1 free. All right. Ndeko sawa na Rubia. Na wao Joy Millers Limited ni marakwera mathaa mayo getagerera kuigua jorua ya kothi. Maundu ni magukoro me very polite muthenya wao muthe kumanya ndagikeno nginyerere cire handa tha mugo inyanya. Yes. Ni ndirenda kwamba gukwira kathiri. A secret. Nadikoyaga secret. Stacy, are you ready for this secret? Very yes, ready. we are. Get your wipes. Or a handkerchief. Or a serviette. Or pocket tissue. Yes. Juu utafurahi. Utacheka. Yes. Acha hivyo nasema utacheka ba utagujana. Utacheka uko na hanki. Sina. Akiwalai sina. Niko duna funguo za ka 91. Ka 150k. Katire goro. Tiga goro. Na kasiguzwe. Tiga karaita. Ora gathi yako nene. Tiga udikora ne. Tiga. Katojere diga ne adugu na. Tukikeire iro momoro ne kera ni krumu ne atere. Na itani gukuraga. Ndo ayairomo. Tuchekeshe. Turudi pale mali tulikuwa tunacheka. Awetu history. Gimane akafagara. Gimajaga. Premium original. Ina shama. Canon a fortified multi-purpose baking flour. Yes. Original. Let me tell you, animal feeds. Roshio tora the expansion yake gada geke. Pellets cia toshao. Broiler starters crabs. Broiler finisher pellets. Fish pig finisher meal. Yes. Oh, I tell you, Nikorea Joy Millers Limited. Kogo we moremi, wewe na nguruwe, wewe na gokoshe kienyeji, wewe na toshao, wewe na broiler, wewe na ng'ombe, wewe na kienyeji ni odo wa kienyeji mash taroja, chick mash, so and winner. Let me tell you, umeagaliwa na ile jicho ya huruma. Sasa hao ndio wanaitango original. Yes. Regional. Original. Premium. Sorry. Premium original. Kila kitu ni premium. Super extra. Premium. Yes. Tukashokia gatho. See you tomorrow. Kutus. Are you ready? Yes, we are. Wanasema nini? Petans marakwira thaisi weke ruhonge ni oruo the rwa Petans hakuhi nawe right now. Ruhonge rwa tondumena offer irathie na mbere no uthie kuria Petans Technical College nigetha uthomere kothi tiganite guku guthoma kothi cia moko ume we joru ya kothi cia moko weke kindu ta kia Giver Health Information Systems, electrical installations, ici ciothe ni ugucithoma kuria Petans Technical College. Namba ya thimo ni 0707 490 0707 490 390. Joy Max Animal Feeds Limited. Na wakiona reune Joy Max Animal Feeds. Guess who will also be performing? Yes. I told you Samido. I told you Karaiko tomorrow. Karaiko. Did I tell you Steve Simple Boy? Oh, Steve Simple Boy. Tuwache miadorat. Mafi mshukura. Dragon testing. Rashi ajoru aneginyu.
We mwega muthikiriria. Njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care nĩ tũragucokeria ngatho we muigithia nĩ gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na ithuĩ mwena witũ tũgatigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe ũgũrĩte na Top Care nĩ tũmũhete title deed. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tũrakũririkania atĩ ũgĩe na ũbacĩrĩri barabara-inĩ na ũkũngũĩre thigũkũ ĩno wĩmenyereire. Oho nĩ tũkwĩraga atĩ ũkĩgũra mũgũnda ũgũra kwĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete no hũthũ. Na rĩu tuona mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kangundo Road nĩ 495,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555. Nĩ tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Top Care Labs. Rĩrĩa ũrĩ na thimũ ya M-Kopa, to thimũ tu ũkoragwo nayo, ũkoragwo na mweke wa kũheo loan, ũkandandũra biacara yaku, na oho ũkaheo cover ya thibitarĩ gũkũhotithia kwamũkĩra ũrigiti. Na to ũguo tu, ũkagĩa na cover ya thimũ na data bundles cia gũkũhotithia gũikara online. Ũrabatara o kũrĩha marĩhi maku ma M-Kopa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmenya maingĩ, nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogwomen na MC Coconut mitambo-inĩ ya Kameme, Kayuka Mũingĩ. Hii Oktoba tunaongeza msisimko hapa Star Times. Pata kudua na kupendezwa na Moonlight Mystique kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller bomba ya The Evil Eye Returns kwenye Starlife. Uaminifu unajaribiwa kwenye mapambano ya Gangs of Manila pale Novela E+. Pata mvuto wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E. Kisha zama kwenye msimu mpya wa Hello Mr. Right, dating reality show bomba zaidi nchini Kenya kwenye ucheshi, maamuzi makuu na connections za kikweli kwenye Rainbow Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Download Star Times app upate burudani popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza ithano na ndagĩka 33. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K-Fest. K-Fest tũrakũrehera mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri 3 December harĩa Imani Grounds, Ruiru, kilomita 1 kuma Ruiru Town to Githunguri Road. Njata cia mũthiki nĩ Samido, John Pogwa, Waithaka wa Jane, Tony Young, Waja Asali, Maima, DJ Faxo, Joyce Wamama, Washuka wa Mushedo, DJ Dibul na Gege macemanie kĩng'ang'a-inĩ. Kũingĩra nĩ VIP girigiri. Kũgũra tigiti yaku kũgerera star 672 star 70 hash. Ndũkanate. Christmas and happy holidays. Oh yeah, happy holidays. Are you ready for the holidays? Inshallah Mungu atatujalia kabisa kabisa kabisa. Ndio kuera ginya Anna Keito, congratulations. Wale ambao walienda through the rite of passage. Yes. Nitango hivyo? Yes. Wale walikorua. Sasa nasikia wako huku mbwe. Kicheki kule kwa Archbishop mkuu Dr. JJ, kuna mzee huko na mwanaume pale chungulia hivyo kwa Jogwa Shira iko aanze kufaga tutaenda lini. Ukichungulia hivi unasikia hivi ukichungulia Mokera my nephew oh yeah, he's a man. Wow. Ule mkera wa Runga. Yeah. The first one, the first grandchild wetu Mudhuri. Mudhieta ya kabio. Kogemara, congratulations our Mokera. Congratulations in order. Go TV maraiga tegeri ni magijire. Go TV maratura Adrian no makene muno memucie. Andri marahiga. No nituhigete. Nitukuhiga. Urakenera Go TV value. Urabatara kuhinya star 423 hash. Thaisi Go TV value uranagereria na shiringi 599 for a full month. Yes. Ugakenera Go TV. Well done. Love it. Are you ready for Mugande? Yes, we are ready. Twini. Wathi kwa doya. Rehe akwa we.
ningine woke blow inaona na lipstick alafu ikupake Mwera Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega i haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithano na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 450 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700081115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Samsung Galaxy A07 na A17 nĩ thimũ thaka cia hinya na no ũhũthĩre mahinda marĩ mothe. Ciũkĩte na display ya 6.7 inch 90Hz refresh rate, AI tools ta Gemini na Sako to Search. Na to ũguo tu, ĩrĩ na 50 megapixel OIS camera na koguo mbica ciaku cigakorwo cirĩ thaka. Oro ũguo ningĩ nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra A07 na A17 na installment cia thĩ biũ kũringana na budget yaku. Offers na discounts cia Samsung no ucione duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie guothe bũrũri-inĩ. Cera duka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na wĩnyitĩre Galaxy A07 ona kana A17 ũmũthĩ. Samsung, stay connected, stay protected. Andu aitu muoragia niri ini uyu no tuike mukomborithio tiga gutuika mukombori. Username Properties ni marakurehera The Delight Nakuru buroti cia 50 by 100 na cash offer ya 650,000 iria no urihe na matena ngina mwaka umwe waigithia na deposit. The Delight Nakuru ira mine ya Naikuru guthie Eldoret barabara-ini ya Rami ya Rungai. Buroti ici cina thitima na mai hakuhi na ni magwekereire value addition stafara perimeter fence na gate nacio taito magakuhe na thikũ 30 wihika wenyitire buroti zitanathira mahurire thimu 0725 00022 kana wandike kiugo mugunda 20321 kiugo ni mugunda kuri 20321. Username Property. Secure your family's tomorrow today. Mwanake muiretu ni urarekirie form 4 na hihi ndutuite itua ria kothi ria urenda gwika riu horera tondu Petans Driving School and Computer College rire turi na karanda usikae idle campaign tuwe hamwe nawe na niwe twetereire tucerere Nairobi Capital House, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mweki, Ruaka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, South B, Dagureti, Kangemi, Kawangware na Koge Koige. Thimone 0705050504. Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. Ambaine kia mojatha miaka mingi mithiru iyo mwendo wakwariragira atindaga ngeinaga njikarĩire kahiga ndĩmũgũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana ndakũrutire kwanyu yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie Hwaĩ-inĩ thaa kenda harĩa mwendo kagira igwa murango waringaringwo ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu yesiragia nĩngaku
kuona na maitho ndendaga tuike wako mbereo tuike wako ngakuonanagie turikari maiguru ni kwageire na heho agukiura mbura nene muno ira mwendo wa Susana ni tucoke na mucie tugakiitherie gwitu mucie oi mwendo wa Susana enda kurutire kwanyu esiragia nengakuona na maitho ndendaga tuike wako mbereo tuike wako ngakuonanagie atwakinya na mucie nguku ni cia kugire onacio nyoni kigamba ake mwendo wa Susana akihimbiria na wendo akinjira nindetikira tuike waku wa ngoro tuike waku wa maisha tuike waku tukanyitithanio oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu ndeciragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako wa mbereo tuike wako ngakuonanagie wega oi Susana Modhani uraigua Kishu wa Modhani Goko ne wakameme kama igituthiete wega muno tugicanjamukana no wega gukwira atiriri kuria online gwitu ndirenda gutambura andu aya tondu ni mokira maraiga kwina jamu nene muno Thika Road nene I understand kuna graduation. I am done with my bills as of now. Not as of now. As of the ithano na ndagika 38 ni ngorekanite na bills. Yes. I was ready for my guests. Njorua. Akaniambia, you know what Modhoni? Ati kuna jam. I'm tied up. Nabira, hizi barabara. Natoka mapema lakini chuko mgeni ningekuuliza. Niza mwekali. Si za roja. Nikasema barabara niza mwekali. Nikasema juu ni mgeni. Wacha ninyamaze. Ni mgeni anakuja hapa kwa hii 7 Star inaitwa Kameme Kayoka Mwegesi. Tunaweza watambua wale wako pale online. Kina Badad Mwangi akiwa Narok. Honorable Sarafina Kenya Njuida Rugowad. Jesse Akon. Mdogo wetu Judy Nyambura. Sam Kush Kumana Kuru. Masharia Davis anauga mambo ni live. Rose Muigai. Hana Kearie. Hana Kariz. Mweshigi Ken. Samuel Mushiri Pintos. Nakuru Town, are you ready for us? Tunakuja kuwafuguria Quickmart Supermarket on Friday the 12th. Friday the 12th. Tutakuletea Taniang. Tukulete Karaiko Master. Tukulete Washogoni. Tukulete for the first time wa Masharia. AKA Akiwewe Mwas. Nakuru, are you ready? You know. We are coming. Mary Wajiro. Swini. Dr. Joewa. Rose Irongo Muranga. Kabrid Njeri. Ate thedegwa Kabrid Njeri araiga thedegwa meoni. Wako on. Na niguo njokaga thedegwa kuma Githogoro ka hau Gush and Dry Cleaners hau hama inagahorerwa matonyo. Kwanza maya Friday die dama gikuona moko kidogo. Matika hena ni oi. Dire maigi. Mama Friday. Madirare maya mago Friday. Madirare. Beatrice Mongai ako diaspora wapi? Munitaje leo Mariakani Funda Gai taiguo yo. Florence Mwangi shwari. Nduraruma. Haya. Niki Florence wakiruma na Mariakani niguo kuri andu ahonoko. Andu ahoreru. Beatrice Mongai
Sami Koinange Sydney. Beatrice Mugai, client anaendaga vile anataka. Si. Hizo tofanga wera tungifanga the other. Haya, Hana Kiari. Mudogo ito Gatua Purity. Nyoto Ann. Karosh Njuguna akiwa Nyeri Town. Shiko Shiko Njoro. Mudogo ito Dalanui Maina Dubai. Ati Cynthia anasema sisi sio bullies lakini hatupendi uchokozi. Hata mimi sipendi uchokozi na mimi sichokozangi, lakini ukinichokoza utanipata tu hapa niko na form 4. Form 4 davia huko. Cheki. Agoje uje. Hapa usaka. Cheki. Siku bounce hivi kugojea noma. Anytime. Entaka kiumana niko pale. Nikikuja tuondoke yangi. Ona cheki hivi. Ngombo excess ya tuondoke yangi. Tukienda ba Kenya hubi. Atuitafuta. Lakini ikikam atuondoke yangi. Morio, nakujaona tapita na wewe. Saudi ako hapa. Abu ekewa chai wache kelele. Mimi napenda kwanza nini, this is very posh. Inaitwa hibiscus tea, hibiscus. Unachapa tu hapo pole. Si hatuna kama neno. Hibiscus is very good for people who want to maintain weight. I'm sorry, someone you can't. Shiko kamamu. I hadn't seen your shikoroga ni idiokera. Shiro. Shiko kamamu. Marianne Kefue, I'm here to Maida Mwegai. Mudogo ito Eunice wa Unitech Gilgil College. Watu wawili wapige simu 0702966122. Watu wawili wapige simu kabla mgeni atoke kwa jam. Hatupendi kuchokozwa. Tuko huku kwa Mlemuru, kwa Maina wa Lemuru, Rusemboro. Hi. Jane Wang Nakuru tunakuona. Graduations kuna watu najua wana graduate kama Mr. Muinami Petans. Wana graduate leo. Congratulations in advance. Yes, congratulations. Engineer Mwaura, the chairman Kera. Congratulations sir. Congratulations in and order. all the people who are graduating. All protocols observed. Congratulations and from love. Mother hen. Tyson Tours, congratulations. Ana graduate leo. Ati leo mmevaza K-Fest. Mazetu kowera. Sisi ni matuini. Stezio mothe no igire ira ni are gutha guthite. Mothe ndona goithia jeshi mukuru. Aluro tangikira t-shirt iguru. Karaiko wa master. Hata the kajeni gomete Karaiko wa master is watching. Live. Kaya asante kutusupport. Etereire jorua yako zi. Support tuende mbali. Anatusupport K-Fest. Asante kutusupport bro. Anasema ati leo tunapeana 40 tickets. 40 tickets. Ai nikaambia zifike kwanza tuzipeane very fast. Mimi pia. Wewe nini? Waithaka. Anasema pia yeye ako live. Tunakuona Waithaka wa Jane is watching. Ati pia mimi na graduate. Shule gani Waithaka? Jeshi pass out. Si Jeshi, Jethi pass out. Jethi pass out. Jethi negenu. Ekagero wako. Sisi getu igwa sekagero na ko pipeline ya bakasi, girigiri. One marima. Ni marima ma mukoro wanya gathaka. Gaithaka muno Waithaka wa Jane. Muthuri ukirite muno na ndamureta njorua ya kothi. Ngerero thina Ngerero thina muthuri wetagwo chairman Maina Njenga ni akirite muno ndimwiriga. Murete andu ru guku tukireaga andu othe ni kayuka muingi na muingi ndungikiuga wakiruba niwe muingi muno gukira ari angi. Akirite muno ndacoka ndakire kire ngiguona ningi. Ni akira muno. Eno chairman yakigeithio. Haya ati Sylvia Jambi simu inalia. Yes, tuchukue Mary Wamboi. Na venye nilikuwa nimejipaka lipstick imetoka. Bado. Ya wageni? Bado. Lakini ongeza kidogo. Ongeza hapa. Haiko poa. Ongeza. Ongeza hapa. Hii ya juu. Bubi kajai. Hii ya juu kuna vile. Sasa ni kuja nikuonyesha. Ongeza buji angalia ongeza hii ya juu. Angalia shishio. Tuone. Uone mimi na sasa ninasema uko. Sinaona hiyo ya juu. Hiyo ni liner. Inakuanga lip liner. Hii ya juu. Hii ya black. Ni liner kienyo sorry. Alafu ulisema ni double D ama ni nini hiyo? Double D nedo. Double D. Nini? Like Dorcas Doro. Hello. Wekwa Jethi. Niko gai.
riri mugeni ni okire na ne twetereire njorua wetagwo atia Getawa Elizabeth Wanjiru wa guku Kirinyaga Ngai no ngwe wi mbere ngwendaga muhayo wa mbere tuigure guikaire Kirinyaga motokerie ki guku toriua haya turagioka rucio kutus ikona kariua twe kutus rucio no kutus ni na ngwethete muno nduraga timu miaka mingi Kai wetagwo atia Elizabeth Wanjiru Elizabeth ukwendaga atia sweetie kwendaga riu ni ndarwarire Ngai mwathani ari ndina kuguru ndi mwobe kurata na ndagire mbia cia gucoka aterere sweetie kaisha na niguo gavana wa igoro arutete wira irathie atia sha we ta itira ribira mundu indo ciothe aya irari hake naki o gitandanga na tuirio turia wari aku wikira nyaga ko tondo ndirenda gukunyitithania na murata wakwa witagwo Dennis Itumbi ndi ndagikeno ndi mucie mucie Kirinyaga ko o kwambata abo KTI haba Kirinyaga kiria nitagwata Kirinyaga University onyobo kwambata gitwe gitwe primary hau gitwe primary riu gukunyita atia stacireke oe namba yaku tumitumire muthuri uguguteithia ni ukuhurwo ni PA wake atagwo Dennis Itumbi iti wako kwanyu Itumbi oi ndo moenio ndina miaka ena ndarwara kai wewe na miaka igana we mwenyewe we no age kumenya Itumbi na murigo ndina nginya kiria ni gotagira ndawa ici cia RV nginya IRV ndarwarire mbebo eno iretwo ntendo ivure ici ino mbebo ire guku ndono gukirwara ukirwara ku ndono guku ici ti thunu ni undu wa mbebo no uga uranyua ARVs na no ndiranyisio riu nginya kuma ndingigota niko ndi mundu ndiro wena muthuri ari ni akuyo o tu na noro tu pas na noro ndatiro na tino agigutigira murimo ukamake gukunyitithania na my friend witagwo riri witagwo Dennis Itumbi ni murata wakwa ucio ndirenda ndeithie ndimwitaga itha wa Adrian no riu twikugia ciana riu tuciheaga maithe maingi reke tuwe namba yaku sweetie niyo namba 3 chukua hadaike mundu karenge okay Roiro, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December, kururira Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri thathatũ December, haria Imani Grounds, Roiro Town, kilomita ĩmwe kuma Roiro Githogori Road, njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nijui ni daetirie Nawendo yerai Tositu Tomo boire no tamoragi Kuingira ni all VIP Shirigigirigi gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose yo usikose ke marauga no aria na ya ne aguru kimaroria de thuno ni ndu tedu tirita thekagwo imagai twarire ngai atawira no twakinyite andu tugandiru na migonjo no mwituaga atia urire no ngituria ni aremba no utiri mundu Kenya ungiaria uguo matarajitu no nariga thuno riu it's very sad mundu urarehe urimu wa anyway ciothe nĩ citũ nĩ agũteithio nĩ ndĩnu nĩ ndona ndĩnu ani chat mitambo-inĩ thank you very much ni aje aya sweetie wewe na wewe kwani ujui masani ya Jorua sweetie hello Dan Mokorino ni Dan Mokorino ni aje sweetie
Poa, ukoaje? Poa. Naitwa Agi. Agi uko? Niko Githurai. Haya, kia 45. Kia 45. Ninakuja huko tarehe 19. Sasa. Ifit. Ni wakirobadi na githina. Haya, rege. Ndina githina kia mwana wa maicita ni adaedirwo ni utaho indo. He gutaho riu tuguteithia te gutaho Ngai. Kaima ni muhea maundu maingi. Arari wira. No aracokire edu uri andu mathianagira wira-ini arabutwo. Riu arero ni agutahwo. Riu nyumba yake ndarihite mieri igana na riu arerwo na ni Saturday ahetwo deadline ya Saturday. He. Ona hindi ndokite kuu Ngai ngiuka nginya hau no ndakorire hindi ĩrĩa mwarĩ na njorua yakwa. Ũcio mwana wa sister yaku nĩ mũndũrũme? Nĩ kairĩtu. Wakĩrũma na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu rĩ amba ũtige ngwĩre atĩrĩrĩ ũratikaba rĩu we no igua rĩu tuma na ũhoro wa mũtumia mũrwaru cuari. Ndarĩ na thayũ. Na rĩu magoka 6 auction years. Haya. 5th nĩ rũcio. 6 nĩ Saturday kũrĩa K-Fest. Nĩ Saturday no ĩroka. Rĩu nake ndarĩ na thayũ na ndarĩ wĩra thaa ici. Ararega na kũhũra nguo ndũĩ nĩ marathura wĩra. Nĩ graduate. Haya. Ndarĩ wĩra-inĩ. Haya. Ona no nyende ona mũteithĩrio nĩ nginya wĩra. Rĩu tũrore ũhoro wa gũtahwo na nginya wĩra. Rĩu nĩ mbia cigana? Nĩ tũkinyĩte mũico. Mũtikamake. Nĩ mbia cigana? Arathimandwo 80,000. Mwathani. Kaĩ araikara nyũmba ya goro atĩa? Acha, arari wĩra mwega. It's a 2-bedroom house. Cio ndarĩ. Nĩwe Wambũi wa Gĩthũrai? Nĩwe Wambũi wa Gĩthũrai? Ati? Nĩwe Wambũi wa Gĩthũrai kũu Fortify? Ti Fortify? Acha nĩ 45. Ni tetha mũndũ gũkuonia Wambũi wa Gĩthũrai tondũ oĩkaine kũu ta Ndegwa Ndũi atũnyitĩre riboti ĩyo amĩ investigate wega. Wega yaku no menya rĩu ona yaku ti nyamũ ya gũkũmakia ũhoro wa rũ nyũmba ya ngiri 8 mũndũ acokaga ona ya magotoni ona tũrakene na njorua ya kothi hana mako manginya kũrĩa cotton ghetto. Omo explainere wega nĩgetha eke intelligence tuone. Tuigue intelligence. Ningĩ rĩu gwakinya mũico reke ngĩgũtare switi. Mũndũ ambaga kwendia nginya indo icio cia nyũmba. Ona ndikũra kũmera mũndũ nĩ ũgatigio rĩrĩ. Amba wethe Wambũi wa Gĩthũrai sawa? Sawa switi. Tiga kũmaka rĩu ũrarĩra nĩkĩ babe? Nĩ ũkwenda ticket ya gũgoka K-Fest wambe ũke ũnyue mũratina? Ũyũ akĩrũmba. Ndĩthĩ thaa ici. Amba we naku wenda gũtinda thĩ ũgũtinda hau. Andũ othe me thĩ, andũ nĩ mĩrimũ, amwe nĩ cancer, amwe marerwo, amwe nĩ gũkuĩrwo. Ndũngĩtinda hau atĩ auctioneer. Taigua Bishop JJ akiuga onake anatahwo. Ai. Ni switi. Tetha Wambũi wa Gĩthũrai nĩ njũĩ ũcio nĩ akũnyitia na thimũ yakwa. No he namba yake ndĩmũhũrĩre. Ndingĩhota gũkũhe rĩera-inĩ. Ũria tu Wambũi wa Gĩthũrai. Gĩthũrai ona wathiĩ raunda ũrie Wambũi wa Gĩthũrai. Kila mtu anamjua. Thiĩ ha. Ona wathiĩ raunda kana wethe harĩa ha Jose Cafe kana woingĩre hau handa maũrie akwethere wetherwo na Wambũi wa Gĩthũrai agũka harĩa ũrĩ. Kana Samira oĩ hau ya Gĩthũrai. Kana Samira. Hau ya Gĩthũrai ũrie hau. Thank you. Sawa mama. Sawa, asante. Ngũkwagĩra. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marigiri. Ngwenda kũmwe. Sweetie. Wake. Hello? Hello. Ni kama wewe. Gũkũ. Asa, nĩ ha kioski-inĩ. Baby T. Tĩ ha kioski-inĩ. Kioski maugire tũtikanyue cai. Tũnyue kĩ? Cai tũkũnyua biũ tigana Yokohama. Rĩu akiuga cai na rĩu mĩaka itũ nĩ yakiumire ya gũkĩonga rĩ.
Twakunywa cai nĩ tũrĩ kĩonga. Nĩ nginya tũnyũraria na Ruth KP kuma Naivasha. Haya, ũhoro wa Naivasha tweet Ngai inyuĩ maraumĩrire kũu na inyuĩ mamũtirĩ itherũ mara. Kwĩranithia. Katari andũ ana haha rĩ muru Naivasha no ana mũtheri hatirĩ wĩra. Katari ole twathurire andũ mathire kwĩhũnia. Wathi ũthiĩte ndeto ciothe. Atĩ Ngai uthire kũ? Arĩ kĩhũo ndire. Ndio kamwana twĩcirĩtie nĩ Gen Z nĩ igũtũteithia ĩ. Kũ Ngai uthire kũ? Ndigire tũyoka hama. Ningĩ nĩ tumire kũ Ngai. Ũraguthũka. Nĩ kũrũgarũga ũrĩa bũrũri ũhana. Nĩ tũrakĩrirwo nĩ tũgũkĩakĩrwo Duo College. No ta njĩra we haca wĩkũ? Niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kayole. Wĩ Kayole ĩno? Kayole ya Naivasha. Harĩa hakuhĩ na Hakanyi. Victory. Hakuhĩ na Kĩhoto kũrĩa kũrarĩ maĩ. Atĩ nĩ amareganithia? Nĩ andũ aya one time. Ngai, karĩ kĩ kũrathi? Matwakĩra bado no one time. Kaĩ kũrathiire atĩa? Matirakire nĩ mekwaramia bara ĩno kuma harĩa Kamandora nginya Mau Sami. Mũtirenda? Akĩrĩ mbeca citũ switi? No tũtirĩ na ũma kana nĩ gwakwo. Wa billboard nĩ tũraciona bara ĩ. Nĩ mekĩrĩte billboard? Nĩ mekĩrĩte billboard haha Naivas Mall Kayole. Mwathani atĩ? Ni magagĩtuo nĩ ũrĩa gũgĩkorwo ĩhana. Bara ũrĩa ĩcoretwo? Nĩ ũrĩa ĩcoretwo. Rĩu tikaka tũrakĩmĩonera ngathĩti-inĩ. Na billboard igũrũ? Billboard igũrũ. We Wanjĩra mwathurĩte Gen Z? Twathurĩte Gen Z twĩcirĩtie nĩ ĩgũtũteithia ĩ. Gũkũ nginya bara tũgeragĩra rũkũngũ-inĩ. Ĩrĩagwo 24/7. Tũmĩtaga Alex. Kũnyua njohi? Ai. Atũraga kũrĩ ũũ? Andũ oru tũroria marĩ 2027 igũkinya rĩ tũmaumagarie mainũke. Alex rĩu nĩ MCA? Alex nĩwe MCA witũ. Rauga atĩ akoragwo mũrĩu 24/7? Eka tũkiuga na okorwo andũ-inĩ nĩ akĩaragia no kaĩ ndĩrĩ ũndũ ũngĩaithĩrĩtie. Gũtirĩ kĩndũ atwĩkĩire gũkũ. Tiga njohi? Bure kabisa. Mena wa Mariamu wa Naivasha East nĩwe tũkĩhakanĩtio nĩ bara. Nĩ arenda gĩa seneta Ngarigu atĩrĩrĩ aremetwo nĩ Naivasha East seneta nĩwe kũhotana nayo. Njũrũrũkĩtie bara gũkũ rũkũngũ nĩ rũingĩ. Baby Top. Seneta we mwenyewe ahiana atĩa? Seneta we mwenyewe ahiana atĩa wa kũu kwanyu? Ũcio ndarĩ ũndũ aithĩrĩtie tiga kũhũra ngavana onake ndarĩ ũndũ areka. Araruga indo ici akĩrugaga. Ili jana Nakuru County nĩ gũte. No ndĩreciria gũkarũgama ona niĩ 2027 nyonekana hakĩrĩ ũndũ ingĩkĩra rũrĩrĩ. Seneta ũraga ngavana nĩguo wĩra ũrĩa aruthurĩirwo? Seneta andũ harore maũndũ kana marathiĩ na mbere wĩra wake atũraga o cia ciuga nĩcio itũraga kanua. Kaya mwendaga? Ona ndimenyanagia no ndĩrakĩonire nĩ marakĩaranĩirie hĩndĩ ĩyo maragĩũkĩte kũhingũra bara ĩ. No nĩ andũ makoragwo hamwe no ithuĩ mahingarithagia. Orenda kũrũgama kĩrĩkũ? Ndĩreciria kũrũgama kĩa MCA. Ũreĩta atĩa? Kana magagĩthu no niĩ ngũrũgama na independent nĩ ndikwenda maũndũ maya ma ciama. Tareke tuere Uhuru 1 minute. Arenda kũigua advantage. Ngeithie Skylink Homes. Mama nĩnjaga manyũmba nĩo maheaga cia mũtu. Ũguo wĩra andũ menda nyũmba magoka kwa Skylink Homes Naivasha Agency. Tareke tuere kamwana 1 minute tuere wangina. Tuere namba yaku tũkũ advice kĩrĩa kando. Nega no sawa. Tũtirakũrenga ũka. Ikara hau tũthome mohoro hamwe. Nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Ithurano igĩko tũtiguaga mbara na ici kũndũ kũingĩ irarĩ na mbara. Kũu kĩndũ kĩrĩa kĩrahũthĩkire kũrĩa mbere mũno nĩ ũhoro wa bribes kana ũhoro wa kũreta nginya goons kuma na nja nĩgetha irete mbara. CS mũndũ ũrarutĩra raia wĩra atĩ nĩ ũrarũgamĩrĩra gĩthurano. Minister twĩ nao wanafanya siasa. Kadi ya cari ĩrarũgamĩrĩra kũndũ kũmwe na kũmwe kũrĩa gũtarĩ na mbeca nyingĩ no kũrĩa kwĩna mbeca nyingĩ mũndũ nĩ wotigĩirwo cash.
Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Ndũmĩrĩri ya gavana Susan Kihika ĩgiĩ ũtungata wake kaunti-inĩ ya Naikuru na mũingĩ ũrorio maiyũkie arĩa marĩ na mawathe. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika rĩu nĩ arekereirie ndũmĩrĩri yake ya maũtungata marĩa akinyanĩirie kũrĩ aikari a kaunti ya Naikuru kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kuma aiyũkie ũtongoria wa kaunti ĩyo. Akiaria harĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru, gavana wa Karura nĩ atarĩirio ũrĩa thirikari yake ĩhotete gwĩkĩra mũingĩ wa kaunti ya Naikuru, no ho akauga atĩ tabarĩra iria ahotete gũkinyanĩria arĩ ũtongoria-inĩ ũcio. Riboti ĩno nĩ ya Wanjeri wa Kariuki. Ndũmĩrĩri-inĩ yake gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika nĩ atarĩirie makinya marĩa atacũkĩtie na marĩa aratanya gũtacũkia sekta-inĩ ya gĩthomo makĩria ũkũria-inĩ harĩ arutwo a irathi cia ECDE. He plans to construct 69 new ECD centers, equip 45 with modern furniture and build 26 additional toilet blocks, further expanding access to quality early learning spaces. Kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩmwe ya kaunti iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa maĩ. Susan akiuga thirikari yake nĩ hotete gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. We have prioritized investment in water supply systems, sewer expansion and rehabilitation of critical facilities to meet both population needs. Water distribution capacity expanded significantly through 132 water projects that delivered 488.72 kilometers of new pipeline extensions. Collectively, these interventions increased county-wide access to clean water from 59.2% to 62.3%. Na kuona thĩna wa mĩgũnda nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩagagia aikari a kaunti ĩno. Susan agĩtarĩria ũrĩa thirikari yake ĩhotithĩtie aikari kwĩgwatĩra title deeds nĩguo kwagagio nĩ tũrĩa nĩme. We have accelerated land titling where more than 10,000 households have secured ownership documents. A historic backlog was cleared in Mutukanio, Kiptangwanyi, with issuance of 3,000 title deeds, while ongoing surveys in areas such as Kehingo Joro, Majitamu in Rongai, and Subukia are set to facilitate an additional 2,100 titles by June 2026. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Haya, kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu twerekere kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ thiĩte na mbere kũheo ũthiũ mwerũ taũni cia kaunti ĩyo rungu rwa tabarĩra ĩrĩa ĩkũrĩkanaga ta Smart City na ĩrĩa ĩheaga taũni cio ũthiũ mwerũ na oho kwarahũra wonjoria. Riboti ĩno nĩ ya George Kimani. Tabarĩra ĩno ya Smart City ĩkĩraga mibarabara tiganĩte cia wodi ciothe 35 cia gũkũ Murang'a. Muoroto-inĩ wa kwarahũra wonjoria ũndũ ũrĩa nginya warandũraga igoti rĩrĩa thirikari ya kaunti ya gũkũ Murang'a yũnganagia ta ũrĩa gavana wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata aratarĩria. Thirikari ndĩagĩrĩire atĩ andũ magabangagwo makaheo mbeca. Nĩ ũkĩũthondeke mĩeke andũ mone mawĩra nĩ ũndũ wa kĩo kĩao. Maũndũ mau ũguo nĩguo bũrũri ũthiaga na mbere, ndũthiaga na mbere na njĩra icio cia andũ atĩ kwĩrwo nĩ indo cia thirikari cirahũthĩka kũhe andũ mbeca. Ĩno program ĩkagira kaburo kana rami kuria kwina thoko major. Aritie hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya Smart City ĩrĩa ĩrĩkĩte taũni-inĩ ya Gakũrwe wodi-inĩ ya Gaturio Kĩharũ na kũrĩa anyitanĩire na MC wa wodi ĩno nĩwe Gathe wa Njeri. Ici cigũtũra tene na tene kana tigwa andũ aitũ gũkĩra tũramwĩhoa nĩ atĩrĩrĩ tondũ twĩra ha Kabros na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo thikĩrĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ maũndũ macio nĩ maũndũ mena bata mũno makĩria tondũ tũrairwo Kabros tũrambia harĩa tũrarĩkia maũndũ ma ndoro haha gũthiĩ nginya harĩa thibitarĩ-inĩ. Mawonjoria arĩa makeneire taũni ĩno kũheo ũthiũ mwerũ ũgĩte atĩ mena mwĩhoko atĩ ikĩro cia wonjoria nĩ ikwambatĩra. Mbere mĩrigo ndĩrahotaga kũingĩrĩka gũkũ no rĩu nĩ tũkuona nĩ kũhota kũingĩra ona indo cia nduka nĩ igũka wega ona ningĩ ona wonjoria no ũkĩneneha makĩria. Nĩ tũkenete tondũ o hĩndĩ ĩrĩa ũkũria waingĩra itũra noguo narĩ itũra rĩkoragwo rĩna maendeleo. Tũtirĩ andũ tũngiuga twĩna thutha tondũ ũkũria hĩndĩ ĩrĩa waingĩra rĩ andũ mangĩenda kũiga biacara nĩ meho kũiga kwĩna nyũmba itarĩ na andũ na maybe ciagĩte kũigwo tondũ gũtirarĩ na bara teno. Na wonjoria ningĩ no mendekithĩtie maũndũ mangĩ makinyanĩrio thoko-inĩ ĩno. Na thoko ĩno tũngĩenda ĩkorwo ĩrĩ na thitima atwĩkĩrĩre thitima no atwĩkĩrĩre wifi tondũ no tũhote kwendia indo citũ na online. Ũndũ tũngĩenda kũria nĩ harĩa gate-inĩ ya dispensary nĩ tũrabatara korwo kambura no ihote gũkinya harĩa thibitarĩ thĩiniĩ no tũkene nĩgetha andũ othe matuĩke a gũteithĩka hamwe. Kameme FM kuma taũni ya Gakũrwe gũkũ Kĩharũ, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani.
Nĩ ngatho George Kimani. Rĩu tũgũtirihĩra kũrĩa ũkabi-inĩ na nĩrĩkĩtio kũrĩ mũingĩ kũiyũkia arĩa makoragwo na mawathe na gũkorwo na ũmenyo wa ũrĩa marabatara gũteithio kana kũrũmbũiyo nĩguo gwĩthema kũmathutũkania. Kevin Kimaru na kĩarĩ na riboti ĩno. Koragwo na ciana cina wathe Kajiado ya rũgongo maugĩte makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ moritũ kĩhĩri rĩrĩa mararũmbũiya mabata matiganĩte ma ciana ici na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ wa ciana cina wathe wa Tafi aratarĩria. I've had issues with watu wa rabasari ucio kerwo ani ana matahota gwĩka ũndũ korio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ rĩu mathiĩ secondary mageka atĩa, so that is one of them. Alafu stigma in the society. We also have challenges with molesting, like if an autistic boy goes out he can be sodomized and he doesn't know how to talk. The police also don't know how to handle the autistic boys or the autistic kids. We need that to be put in place. Nĩ kumana na mathĩna maya rĩu rĩtana rĩikĩtie rĩa gũtigĩrĩra kwĩna mũciĩ wa mwanya wa kũrũmbũiya ciana ici na nĩguo na kũmagitĩra kumana na mũthutũkanio. Mara nyingi utapata mzazi anafungia mtoto kwa nyumba. So mimi nilikuwa naomba kama tungepata centers ambazo zinaweza tuholdia watoto, kitu kama daycare ya disability, specifically special needs daycare. Ingetusaidia sana kwa sababu hawa watoto hawapendwi na mtu yoyote na hakuna mtu atakubali kulea. Ona ukirego mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kajiado ya Hassan Kaire akiuga nĩ nginyagia makorwo makĩarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra ciana ici nĩ irarũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Kama policy makers to make sure that these children have a conducive environment. Kama ni mashule kuhakikisha kwamba shule zetu ziko PWD enabled ndio waweze kwenda shuleni. Kwa wale ambao toilets and stuff like that we are going to advocate to make sure that hao watoto environment yao ya kugrow iko sawa. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayuka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwa Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayuka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Royal Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December, kururera Canada, no harĩrie twarafa, tũrakũrehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri 3 December, harĩa Imani Grounds, Roiro Town, kilomita 1 kuma Roiro Githogori Road, njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nijui ni daetirie Nawendo yerai Tositu Kama boire no tamoragi Kuingira nĩ all VIP. Shiringi ngiri gũra tigiti yaku kũgerera star 672 star 70 hash. Usikose. Righty, a very good afternoon. Ndĩrenda kusheka kana njorua yako nĩ kinyĩte no mbere o no nginya ngembe ngĩgũtambũre na ngũgeithie mũno. Wewe ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. A very good afternoon. Cihandĩte wega thaa 6 na ndagĩka 15 na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the T Master. Rĩmwe na rĩmwe nĩ manjĩtaga Mother Hen. Rĩmwe na rĩmwe makanjĩta ithe wa meme. Mamboeka rĩmwe nĩ manjĩtaga wa Roja.
Riria maikara uguo maboe kana fiu makajeta mutaikinya. Na madama tumahecia Total Energies. Yes, Total Energies wewe na kirori, bathi, tiga, ngari citumagira wiro. Wenda wiro mwega wa gwika ngari yaku service ni wiro wa Rubia Engine Oil. Na ihinda riri kwina offer iretwa Rubia Beba Beba. Wona waingira kinyuro o giothe gia Total Energies kana wingire kuri dealer witikiritio kwendia wiro wa Rubia Engine Oil. Wagura lita 5 cia wiro ucio ukaheo lita imwe free. Na ni thiini wa kinyuro o giothe gia Total Energies hakuhi nawe magakwira mbele iko sawa na Rubia. Kaurada usikae idle campaign ureherwo kuna ne Petals Driving School and Computer College tukiroboia arutwo aria mararekirie form 4 gutigirira ni maba mithingi miromu miturire-ini yao. Kumenya maingi megie Kaurada usikae idle campaign sa Jaboka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi. Kameme Classifieds. Oregon Properties Limited manakurehera Christmas offer marina brotis ya 50 by 100 matu na thogora wa ciringi 230 kana ciringi 250 ware hana installments. Project yao Jero Kidhimani Silverbrook's Gardens 50 by 100 480,000 cash ona kana 500,000 ware hana installments. Kidhimani Springs 50 by 100 plots okederio 370,000 ware ha cash na 400,000 ware hana installments. Tore Thika Road Spa Mall first floor room F52 na bayadhi mone 0740-854-459. Happy holiday! Hindi ria ureciria gwaka mucii waku ni wega gutigirira ati mabati maria uraka namo ni magikiro kia iguru. Mabati maria magemagia na makamenyerera nyumba yaku ni ma Homelink mabati. Aria makwendagiria gauge mwanya mwanya na rangi o uria ungienda. Kumenya maingi uria ungigurira mabati ma Homelink mabati ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Ni thaa thita na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Petals Driving School and Computer College tugikurehera Kaurada usikae idle campaign. Hihi urariguo ukwambiriria ha ni kothi iriku ugwika kwamba muthingi wa muturire waku kuma urekie form 4. Petals Driving School and Computer College niwe twetereire tucerere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Site Center, Nanyukie, Mwea, Kirogoya, Meru, Chuka, Govo. Share our Facebook page Petals Driving School and Computer College Kenya. Tuhorere Zimo 0721 328383. Kameme kulukiro niandeko Nigoro no yo memerekia Kameme nagetata kia wegai Kameme ye kameme Kameme mikayo kambuinge Hira ridegwa Nukona ngai No honokire Auga no kana itawanu. Au kana itawanu kuga pimpu. Ngojeni tu. Aterere. Petans maraiga atia. Petans na mroga no kana itawanu. Wenda kumenya gutwarithia ngari mithemba yothe kuma tuna itawanu Prado ngari ciothe bathi lori ni kuria gwa Petans Driving School and Computer College na hinda riri mena offer itiganite mabudithagia na ngari nene nini manual automatic oya na beno ya Petans ni 0721 32 8383 0721 32 8383. Right, I am told avoid Thika Road. Yes, at all costs. At all costs. Yes. Kuna jam. Traffic imeshikana. Mtu kama Mwangi Muthiora ako kwa jam. For hours. For hours. Iko graduation. Happening. So avoid. Pia, Saturday kunaweza kuwa na jam. Kwa hivyo ingia K-Fest mapema. Mapema. Tunakuwa kule kwa uwanja Imani Ground. Yes. Unaona ukiingia Ruiru. Kama unaenda Githunguri hizo tu hapo. Barabara kwenda Githunguri ni wapi? Kikao hii. Ukipita polisi. Sasa kikao iko pale. Sisi Imani iko hapa. Nyama iko pale. Manyata iko pale. Bet ni jamo. Bet ni jamo? Na odi bet? Ni odi. Bet ni jamo. Bet ni jamo. Aone haje. Ingia pale watch futa. Entertainment. Cheki maneno.
Njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Kĩnuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũire ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ maguoya wakwa mũnene wari mbeca ciakwa itikae kũra. Nĩndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ngĩgũra mũgũnda. Nĩndagũrire mũgũnda o wega, makĩhe title deed na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road ni 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top Killer. Samsung nĩ makũreheire Galaxy A07 na A17. Thimũ thaka mũno cia hinya ũngĩhũthĩra mahinda marĩ mothe. No wamũkĩre Samsung Galaxy A07 na A17 na njĩra hũthũ na ũkorwo ũkĩrĩha na installment cia thĩ biũ kũringana na budget yaku. To ũguo tu, kenerera discounts na offers mwaki duka-inĩ iria njĩtĩkĩrie. Kũmenya maingĩ megiĩ Samsung, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Samsung, stay connected, stay protected. Makane gakua ringi. Nike woraga ningi. Hatare gathimo karia gakua. Kai bado utumagira thimu ngoro wa ngari. Ndiraruta ko mbia cia kugura thimu njeru tha ici. Na niguo thimu ciagĩire raithi. Ko. Kota igwete uhoro wa Sokomurwa. Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thĩ biũ uria utari waiguĩte. Sokomurwa. Ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ. Wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ. Hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Nĩ thaa thita na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira. Kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mũbira na cartoons cia ciana. Reconnect ũmũthĩ na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Royal Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December, kururera Canada, no harĩrie twarafa, tũrakũrehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri 3 December, harĩa Imani Grounds, Royal Town, kilomita 1 kuma Royal Gĩthũngũri Road. Njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nijue ni daetirie na wendo yerai Toxic Tomo boire no tamoragi Niathie Kuingira ni all VIP shiringi ngiri. Gura tigiti yaku kugerera *672*70#. Usikose. Alright, are you ready for K-Fest on Saturday? Yes, we are ready. Wamepima Kitege spaghetti top. Yeah, we are very ready. Yeah. Najua niliwaambia kuna mahali tunataka kusemwa kwa group. Mshasemwa nyinyi. Already. Tajua. Sasa tukisemwa alafu tutafanyiwa. Anakodwa mnatumwa kwa hiyo group ya wakubwa. Alafu tutafinywa. Utafinywa wewe kwanza utafinywa. Ni watoto ni wengi. Mwafunga. Already niko na watoto. Mogoko Tumaini nĩ cukuru wa imwana ũrĩa wakĩtwo na mũthingi mwega wa mathomo mĩtigo na ũigĩrĩrĩki. Let me tell you, Mogoko Tumaini nĩ maranyita nĩ makũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa woyani wa ciana ciao cia imwana na nĩ marakwĩra ũyũ nĩ thukuru ũĩkaine mũno kũrĩa Limuru sub county. Cukuru nĩguo ũtongoretie na mean score ya 7.0 na wega nĩ
gukwira ni matongorete uguo 2024 ni tugukiigua 2025 watakuweko wapi na no ega gukwira Intex ni irathie na mbere Mogoko Tumaini School iri haria Red Hill Rimuru marakwira Mogoko Tumaini School excellence you can trust results you can count on na nie haria ndona hanogora wega muno ni kuga atiriri ati Mogoko Tumaini mwana toguthoma tu toguthoma ni mararungo mitugo magatarwo na makanyitwo guoko niguo matuike andu avata thutha-ini andu riraya bumuturire-ini you know independent discipline you know yes I got you discipline yes na wenda gukimenya maingi megie Mogoko Tumaini School hura 0715 0715 094 094 000 000 0715 0715 094 094 000 000 namba ya Mogoko Tumaini School tuthiete wega tiri kindu gigata Ngai na Wanjiku tuthiete wega biu ajukire Go TV maraiga atia maratwira no mukene mu caja mukeme hau muci ciana cionere cartoons cionere animation cionere mifira indo ciothe kuria thiini wa Go TV value ire uranengererio thaa ici mweri mugima na ciringi 599 hihinya *423# kana utumire my Go TV app nigetha urihe Go TV reconnect kana upgrade kana gaka tariki 4 Dithemba nyitanira na team kwegangara Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thwita manyitanire na Farmhold Ventures Limited magikungwira miaka 7 ya utungata wa kwihokeka utheremu na kuhigia iroto cia a Kenya kugerera wendia wa ng'ondu igongona riri rikahanika Doctors Plaza Ruiru Town uyu niguo mweke waku wa kumukira title deed yaku live gukenera anniversary offers cia prime plots na ugie na mweke wa kwaraniria na ataramu a wendia wa ng'ondu oho ni maragwitira Neema Gardens Phase 14 farafara-ini ya Garissa Kithioko kundu kuri na farafara thondeke wega na wagura ukaheo title deed hau oka na family yaku na arata aku tukungwira miaka 7 ya Farmhold Ventures Krisina za mapema na Mugukinjo jiunge nasi tumefika salasa sibaki nyuma hii festive season tukipiga sherehe ya miaka 30 wakati wa kuomoka na Mugukinjo ni huu unaweza monchoka na zawadi kuu kila siku ni vikombe mabags na matisho Mugukinjo tumefika salasa kila wiki ni mabasi mablenda na mavuli Mugukinjo tumefika salasa jishindie fridge ama washing machine Mugukinjo tumefika salasa wakati wa kuomoka na Mugukinjo ni huu Mugukinjo tumefika salasa celebrate Christina Sisi lots of prizes to be won Mugukinjo celebrating 30 years of building with you Kabuni ya Green Life ne kureheire Optimizer dawa ya guteithiriria kuongerera magetha kuri urimi waku no mari na dawa ta Trinity Gold 452 WP ya kuhurana na heho kana mba na riuriria urenda kuhurana na ome thrips tugunyo na tutambi hothera billionaire 500 WP kumenya maigi uria ungigacirithia urimi waku makeria nyitanira na Mansaimo na Kata o hwaini tukihumuka nĩ thaa thita na ndagĩka 28 mathaa ukimenyithio nĩ K-Fest K-Fest turakurehera mwago wa kwamũkĩra Christmas nĩ Jumamothi mweri 3 December haria Imani Grounds Ruiru kilomita 1 kuma Ruiru Town to Githunguri Road njata cia mũthiki nĩ Samido John Pogwa Waithaka wa Jane Tony Young Waja Asali Maima DJ Faxo Joyce Wamama Washuka wa Mushedo DJ Dibull na Giage macemanie king'ang'a-ini kuingira ni VIP girigiri kura tigiti yaku kugerera *672 *70# dukanate Kameme Kayo Kameme Kayo Kameme Kayo Kamoinge Nakwera COVID ni atuhithirie muno sidano ya twathecirwo mariga atiriri atwathecirwo na AstraZeneca twira Uhuru tumuigure hiatha ahorethie gwetera maundu maingi no rendi rathikiriria kiroragira Go TV ni kirwa giuroka riria mugeni aroka no aringa sharpshooter aya ma sharpshooter ndo wetaga sniper ni kika makoromosta popo wewe ni sharpshooter sayo mabamo akibanda wewe tukule kafagara wewe mutu mwega mutu wa kabagara super extra
premium original yes ucio ni mutu wa ngima wa kabagara niguo raha premium twina Joy Max maize meal onu uikaina muivoko na twina raha premium ngano yes onu multi-purpose fortified baking flour na kwina animal feeds cia Joy Millers Limited yes kiganda ni gigakorwo gikiandandura muthenya wa tomorrow Friday ohoro wa calf pellets broilers pellets chick mash yes zote turari uhoro wa muthenya wa rucio kuria kutus magakorwo makiandandura kiganda kieru naguo muthenya wa Sunday mena Kavagara Fest na kuingia pale Embu Stadium ni pako moja ya unga. Are you ready? Piwa moya pisho wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucerera wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithanio na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 450 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700081115 Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Ene wigwite uria AMG Realtors manakohe Christmas ya nguvu. AMG Realtors to mugoda tu manakwenderia. Wona wagura broti kuma ciringi 500 na makeria manakohe borime eta kiheo gia Christmas ugakenera na family yaku. Kumenya maige megie AMG Realtors netukiera hoka na Gatonya wa Mbogomen na MC Coconut. Muciari matuko maya ti makurekereria mwana aikare aido tondu mogwati ni maige muno ndukareke mwana waku uri urarikirie form 4 aikare aido murehe Petans Driving School and Computer College avudithio kothi yo tereva o hamwe na computer cera ruhonge rwa Petans hakuhi nawe Kiambu Town twe Petans Plaza Githunguri Ruaka Gashie Githurai 45 Kasarani Mweki Santon Kayole Naikuru Nyahururu Olkalao na Kogeko uhoro makeria thimu ne 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. Puo. Jam imefuguka. Finally jam ne ahigoka. Yeah. And now ladies and gentlemen, Kaswiti. Now anaitagwa Kaswiti. Now Kaswiti. Yeah. Our own Kaswiti. Our own Kaswiti. Our own toka umaginya toe bafu na dhafuni. Hey. Oh. Our own Kaswiti tohoraga thimu na utohoragira thimu oria weigua. Ngoja kwanza Stacy apandisha hizi mic. Stacy pandisha zile mic. We are hereby want to apologize for the traffic jam. No, we can't apologize for the traffic jam. And now because it has opened. Yes. Ladies. Let me stand. Yeah, stand up. This needs a standing ovation. No, you can't tell me stand up. Oh, sorry. My mother, bana, tell me go. Be a man. What's wrong? Excuse me. Yeah, yes, mama. I mean, you tell me mama. Excuse me, my love. Yes, please. Yeah. Would you kind? Yeah, thank you. Anytime. But don't me tell me to stand up. Can you? Hey, terogama. Can you? I will sit. Can I? Hey, bana, I'm a girl. Yeah, we are sorry. And now, goja. Watu wanasema aje? Ikuwe madharau. Ate etago mili wa gari. Araiga ate they better be worth the wait. Wapi kelele, yeah! Jorwa yako on this day of 4th December 2020. Wapi kelele! Goja. It was worth the wait. It was worth waiting for. Pia hii kioski watakopi. Are you ready? The waited again. Duo what? No, this is quadruplet. This is quadruplet. And they were brought by the uncle. Mama igiro muhuru wa bisa hamwe nyuothe. Mwathani.
Ingira hau mugetha muhurwo mbica muri inyuothe yo ni mbica ya family anko kai ukirehire ni aya mataramenya kinya nyimbo tio kumenya nginya guka ni kuma na thina muingi nikio ona toikara mogi ukamwirira nyonjoro nenda ukuni ikaraga back left kana go kinuka oru nikuruka igwa go kinuka oru neido ari gai sorry diko ona ithwa ranyira haya no githua man nda guikara mbere tukigakinya riu ndumararwira back left na nyonjoro mutumia omuraihu ni ureko nake ajia kuhata ngari aigo korora naku inua maiki yako riu urogothi ate riu matikigeithania tukimenya Kanyoni ni muthemba uriku riu aya mwathani ni maratuigua ni matuihi ni maigua gikuyu mundu taigua gikuyu guoko iguru uyu niwe broker ni broker haya muriega aya tiga gutonyira ni honokete mwathani yes amen yeah sure haya karibu kwa Kameme thengio kaitwa mweterera turumitwo ni ngia guku gati agane komenya agane mo farothi ciagia ndiaragia no waragia citonga ni uria waragia nduge tondu wi mwe ndaigo ithakago au ati ni mbeca iriko ire onake ire tukigeithia muthikiriria so muthikiriria wa Kameme FM heya gukuri woka ndiri ndoka mwathani ona Kijobe State ndamenya umuthi atia haya mwathani ndakira ni gukinya guku weno hawa gutuhe kawara ndage gwitete mai ni ndiroria atiriri ndiroria kindu njeta handu ingiona kindu ukuria kana kwendia kublock handu kublock yagita ko identify tu tiganona kwaliria twarikia show no problem karibu sana Asante. Good to see you thank you uyu nake ri sidiri nacio Jehova kai Kanyoni ni muthemba uriku ndigetago wa Kevin wa Kevin wakiruba tondu ko mundu wa ma ngai ndi mundu wa ma muga ni mucongo wanga wi muthaka ukira uria tukuona thimu-ini we ni ngai woi wa Kevin witu ni ngai wathemba we anga ni thimu guthakaragia we no twekora icagi-ini tumuonaga bouncing baby boy thimu-ini no hatigitwo na bouncing baby boy ni yaga no ni ndahetoka baby saba na no nikuhimbiria no niki wa Kevin wakio kiria nyamu ni atia gwathie wa Kevin witu gravity ni uri kinya ho iharoroke ni hororete hau ni hororete koguo aya na gatania ni andu aya maguthukia nyitanie ri thina uria wonete no riu no ndiretha muthuri ngai ona miaka iyo tondu ona gukuri ndahota kuma na mundu haya tari ingiro njagure gatagati wa ithaka na gathemba ungithura u ingithura gathemba ngeja niki nikuraiha ni gathemba ndungigitunywo nigucokia ucio ke ni bateria station ka bateria tataguo kai guthiaga atia guku mwathani turi inuka we guku gutihatagwo mwathani aya nia iyo ni wallpaper niko atara oka nginya ayeye matire mathita guku akuya nginya TV ndukabroka icio nyonjoro ni njohererie mwathani broker Stacy ariwe Gearman yes Geasi gwetereire guku oi guess no na ngeci cina senene ina ohoro Gearman karibu na itu kuiga mathaa tucenjirie taki haya ko to guthiri atia taru ni ri ndi mundu ngombe cia kobe bitane ngame Nairuta kilo 70 ng'ombe uyu akona na mutika iwe hau ani acarirwo ni kugukama coke abucarithirie guku makosa cie maundu maingi muno ngecie maundu nowe ati thaa icio ni ugukamite ng'ombe 50 titini ngukama macini macini cie kianjia ndakama ikame
Ngoma nĩ gakamwona rutia wĩra magatengeria ndĩri. Eni. Rita rakinya kĩ? Rita rĩ. Gĩthuoma. Media na 45. Ciraka Mogorodi. 45. Mwathani. Ona wendageria kambuni ĩrĩkũ? Na mtambo tige kairendi no goko ukite wega atia. Nĩ Ngai. Nĩ ndokira wega. Nĩ Ngai. Ya thakarai. Na gathemba rĩ. Waka nĩ mũthemba u. Niĩ ndĩ mwanake nĩ mũirĩtu. No kai. Araiga atĩ nĩ mbia nacio. Atĩ no tingi. Nĩ mbia. Ongi umwe ciringi ndũngĩona mũirĩtu. Sokeri ringa bone kameme na ciringi. Ayoka munje gũteithĩtie mũno. Rakaga kana gaitũ. Uno wa digital. Uno wa digital no wa kũrũria. Uyu uri. Uno nĩ muone ciringi na maitho. Mũcomore kameme. Andaragĩra rita cia ng'ombe. Iyo akamocigana. Njeraga gabugu kũiru. Wakanjana. Karibu sana. Thank you so much. Nĩ mwaikara mũno nĩ tũkũmwetereire. Nĩ twacunga mũhera. Ngena cio cirumanage cikoiga atĩrĩrĩ. Andũ acio nĩ wothi. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ wothi tondũ nĩ makiri na mamirioni marathikĩrĩria. Na nĩ akenu. Eni. Niguo Kameme nĩ kwega mũno. Rũboro Kameme rũngania rĩrĩ. Kumonjũkĩrire ndo ya redio yakwa. Ni ndathikĩrĩra Kameme. Naigua nginya nĩimba agĩtheka nyũmba. Othe maraiga Kameme. Ati hau mũkinyeire Kameme kayo kamuhiki. Au nĩ thikagĩrĩria. Nĩ Ngai. Ngĩona ndĩngĩmenya ndĩrĩrendi. Mũthĩ araigua radio live. Atĩrĩrĩ, no macaria. Atĩrĩ no amenya. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ehire kũgũkũ inyuĩ. No ya wana na gũkũ kwa bare ya Kinegeni. Ewa macaria ithuĩ nĩ tũkũĩ. Kana we mũthaga. Kana nĩ kwĩkaga ni tondũ ngĩetera kaĩ ngũire. Ndikana nĩ mĩaka. Niĩ ndĩteigua ũguo kiriganĩro gĩathiĩ ũguo kĩũrĩte. Wa macaria nĩ njĩtagwo akĩrumba. Ũkagũra marigũ kana nĩ kwĩkaga. Ni tamakatie ndakũrutwo mũgũnda. Ndakũrutwo mũgũnda niĩ thaa ici. Ni maũndũ mana. Nĩ njĩtagwo gathemba. Wa macaria na nĩguo ma. Nĩ gathemba. Okay. Nyendagia cai. Aca. Nyendagia cai. Macaria reke nyambe ngũhe ndora ciĩ haha. Aya. Nĩ kwendete mũno wa macaria. Ndora nayo nĩ ndũ. Ndora nĩ mbia cia rũraya. Inengi. Aya, okay. Nĩ niko hana atia. No akeruba. Mwari wa roja. Ndakora kengwire. Ni reke ngwire nginya tũri twakwa nĩ twahĩnjire ngĩgũthikĩrĩria. Nĩ ndimaga hau. Gathemba. Aya hau no ikaraga ũgatũthamakagĩra wĩra. No njikaragĩra. Nĩarahingũrwo mbia na maitho. Namuongerere. Ndatiga atĩrĩrĩ nawe ũkĩnyue gacai. Nĩ wega mũno rĩu nĩmatamagĩra ndĩmwetereire thigũkũ. Mũrĩte mũtuo mũno no mwaka ũndehere bandari ngima. Mũndũ oka agoka akangeithia marutĩra cabaci ĩmwe. Agacoka agandigĩra gacukari. We kĩrĩa gĩtũirie nyamũ ya thĩ ĩtarĩ magũrũ nĩ ũgĩ. We Ũrĩa tũthikagĩrĩria. Ni mũno. Niĩ ndiumaga hau ũguo. Kinya tũri nĩ tũhĩnjĩte. Niĩ tũri nĩ twahĩnjire. Mwathani. Tũtirĩ na thĩna ndĩrakĩmenya nĩ mũgũka thigũkũ. Mũndũ ahere kĩng'otore, mũndũ onyererie kĩng'otore kĩega nĩgetha ahote kũgũra mbũri nene. Nĩ angĩ gũkũ ũthikagĩrĩria gwa Kameme wa macaria niĩ mawangenia. Ona ndiugaga wĩ mũraihu ũguo. Igondre mehu nĩ haita kona iratũ maita maingĩ. Ndagerera na hari barori nda mũndũ anguatha. Anjĩra wĩ wa macaria. O wĩna kĩratũ? Ndĩna raba. We ndĩna tũraba twega mũno. Ona thogithi. One. Kinya metha tuone. Ndĩna tũraba twega mũno. Macaria nĩ watũkenia. Thank you mũno. Rĩu watũkĩria kĩ kwanyu? Kũrĩa rĩ kĩndũ. No twĩre nginya maraiga atĩ ũhoro wa Kameme na kũu. Rĩu anga nĩ watũririkana. Nĩ nayo mĩaka yaku no mĩthiu wa macaria witũ. Andũ kũu atigũcia ndĩmahoretie kĩrĩa thaa ici. Gũtirĩ ng'ombe he mahuti ũmũthĩ. Mathikĩrĩirie kũu. Nĩ mamwendete mũno. No kĩng'otore gĩtarĩ na raini njega na kũu ũguo tondũ rĩu gũtirĩ mbura. Mbembe ihana itũngũrũ. Mũtũririkane mũno inyuĩ mwena gũkũ Nairobi. Mũtũririkane mũno tondũ rĩu umire ũkũ?
Nimio kuria gatanga kundu gutagwo kihumbu-ini. Andu akome ngorira mundu thiete mugunda muthi. Monjohere tu andu maguraga iria hwaini matigeterere kindu. Ndugukama. Utingindo kirakama koguo muthi. Ole. Mwathani wa matuini. Karibu Nairobi. Asante sana. Huko nikuo nginya Gatonya akoragwo. Haya. Gatonya nĩ njũĩ wana mũigua. Nĩ ndĩmũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana nake maitho kwa maitho. One on one. Nĩ ngamũmenya. Aya nginya Man Simon ndũmũiguĩte. Andũ acio othe hĩndĩ ĩrĩa ngamona rĩ. Ngamamenya othe. No rĩu niĩ nĩ wanyita. Rĩu we nĩ ndakũmenya. Ona ndakũrora ũguo rĩ. Nguonete tũrathiĩ gũtwarana no rĩu nĩ ndakũmenya. Mũndũ arũmbaigire atĩrĩrĩ. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho. We nĩ mbia. Mbia wona wahingũka maitho no nĩ ũru mũno mũndũ wa kanitha rĩ gũkorwo itarutĩte wĩira. Ruta wĩira woi wa Macharia witũ. Hamarĩtwo nĩ Hana wa Ndũtha akuma kũrĩa kĩhumbu-inĩ Gatanga akuma kwĩtĩkĩra Mwathani gwata mahinda maya nĩ honokete ngaigua kũmũtũrĩra na kũmũtungata nĩgetha akahe muoyo. Nĩ ngenete mũno kĩroko gĩkĩ nĩ mĩaraho ĩno nĩ tondũ nĩ anyamũkanĩtie na maũndũ ma thĩ na gatũma nyarare mbeca na maũndũ na betha. Wanga! Wanga! Kasongo! Wanga! Tuma mahoya-inĩ. Wa Macharia nĩwe wĩ igũrũ. Kia wĩira wa Macharia. Rĩu ũguo nĩ njiguaga ngenete mũno nĩgetha tondũ mũciĩ ũcio wa Sayuni ndũngĩhota gũtonya wĩnyitithanĩtie na maũndũ marĩkũ. Niĩ nĩ ndaregire mũno kũhĩngĩcwo nĩ mbeca tondũ maũndũ ta mau nĩ mahĩngĩcaga mũndũ akaga kũingĩra kũndũ kũrĩkũ. Mwathani ngĩama nĩ wakiona maitũ wanyu wa kaunti ya Gatanga. Ndamuona aturuga ati mate mbeca nĩ citũmaga kĩ na mbeca rĩ ũbata nĩ ũheo tu mbeca cio tungata ũraringwo kĩng'otore ũkahingũka maitho icio nĩ cio tungata cia kuona cia kũruta thethi cio maũndũ maingĩ mũno. Broka maitũ guo wakiona na nĩ mũraihu agucũkĩte ta kĩũyũ magucoki nĩ kwendwo nĩ Jesu nĩ kwambatia thara akagucoka na gũtirĩ ndeto ciakwa nĩ atamenyaga wa Kevin ũyũ arĩ menopause ya mũteithia arĩ mũrũrũ haya nĩ menopause ya mũhũthahũthio haya ararĩ kĩndũ kĩũru na nĩguo tũmwendete atĩrĩrĩ wa Macharia itũra rĩa kwanyu rĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ tũkĩmaiguaga gũkũ ũkaigua Gatanga ĩna ndeto ta cia Karaiko nĩ ũciguĩte ũcio nĩ ndĩciguĩte ona mũtumia wĩtagwo wa Kĩnegenio cithĩte gũcithĩa kũu haya maraiga atĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ ngũkũ nĩ tũrendirie ciothe atĩ ngũkũ Ngai ona rĩrakomera irie nĩ ndĩrendia ndĩramĩendia na matumbĩ oro ũguo nĩ gũtũrĩkĩria kwa mwene nĩkĩ ndenda mbeca haya tondũ he handũ tũrathiĩ mũrathiĩ kũ haretwo K-Fest rĩu kũu haya ũgoka ũguo Ngai ngoka ũguo aca he kaũndũ gagũcenjio Asa, wewe vuna neno lako wewe ndo na hivi Georgette we hivi Georgette na ndega fura usiga sifoni yoko ningekcenjia ningekira kau heho ati heho na muratina tondu na gifura na gekira gikimata we na manyata uri watungana na mundu neno haca ino ne yaguka ruko ndiko tureha banga na muratina ni ukanyua nayo wangirudi muratina ni ukanyua kana manyata we kanitha ye mucie ni ngoka na guku we no we roiro ucigua we imani ground kure imani ground besa tuigetio guo cia kunyua ya kuriha Mwathani ko we VIP tumenya we cia manini ni athikiriria cia muno cia ndo akwatinie ndaiga no ni ugakorwo kuo no ni ngakorwo ku Mwathani we mwenyewe ngakorwo ku uguo na andu mokete ne to ni ngakorwo ngiendegia pa kwendia andu mahau bara haya ciandĩkĩtwo K-Fest mama ka we uhoro igie kingoto ni kwenda kamenyererwo muno taru gutari mbia ni taru gutari mbeca koguo ugakinya tene ngakinya tene wendie nduma nyambe nyendie nduma njoke nyonye mwago-ini uriku mwago-ini haria na ni ngiri igĩrĩ tu na no amenya korwo matikĩgũrĩte no gũkĩhandĩka *672*70# oguo tu kaundu kahuthu na rĩu kainũka thaa cigana wa Macharia Ngai kũu
kuinuka muciĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga haya ndũrĩ mũthuri eho no reke tuge eho no we nĩwe ugaga no gwakwa nĩ niĩ amũkorogeire haya haya mũthuri etagwo ndathĩkĩra rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ndatũire narĩo kai mwathani nĩ ũkahe mũthuri ũgathikĩrĩria ategũcokanĩria nani koguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa mũndũ ahoire ihoya rĩake wacoka wakinyanĩrio mahoya maku ambĩrĩrie inegene akĩambire kĩrwo atĩ ndĩwanakĩrĩire mũthuri onamũhũra burika no gwathĩka kweri aca ũcio nĩ mũndũ mwega mũno koguo nĩ weraga Ngai mũno kĩndũ twanjĩra mwathani ma ona ingĩkaiga atĩa ndakanacokie na rĩu ũguo nĩguo gwathire koguo no ngĩinũka rũcinĩ kana wage kũinũka gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria gwakwa haya aca gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria na rĩu nĩagoka mũthuri nĩagoka nĩngũmenya kana nĩagoka nĩngũmenyaga rĩu ndigũkĩmwĩra ndie ng'ombe ndĩmũnengere 2,000 tondũ thaa ici gũtakĩrĩ biacara ya ng'ombe mũrũka ũyũ nĩwe mũthee nĩmwagweta ng'ombe mũrendia ĩrĩkũ ndĩna gaburia cianĩke hau ũguo ĩni kena nĩ gaciarĩte maita maigana ũguo aca nĩ gategwa we nĩ gategwa koguo we nĩ tũkwaria nake na ndakekwĩre ng'ombe ndirĩ mĩendia kĩ mĩendia mathaa maya ma mũthenya hwainĩ-inĩ na ndũkanamĩgerie bara ũkamĩgeria ya kĩanda nĩgetha nyonera indo wa macaria aracoka taiga mbu kũu nĩ wanyita mbu ĩrĩa ngaiga njuge ng'ombe nĩ yaiywo icio kimi icio nĩ kimi wekaga gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ mũhahĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga ona gastaci nĩ mwana gũtirĩ mũndũ wa cenene haha kũrĩa tũconye gaka nako wa Kevin we ndathũra kũrĩo njohi gũtirĩ mũndũ wĩ cenene no ingĩnyua nĩ nduũkagwo ti mahĩtia makwa ti kwenda gwakwa koguo nawe atumia nĩ manyuire akani ndogamĩrĩire mwena ũcio kũu haya K-Fest ndĩretwo ndigwĩte ndĩna mũrati na atumia no ndĩrakũhete kĩrĩa-inĩ kũrĩa washrooms cioro washrooms nĩkĩo ena kaĩ agĩũkire nakĩo ngĩkũhĩra deposit wĩra wambie wehetwo mwena ũrĩkũ wa cioro tahe ndora one ona gũtuhũka takana ndukonio macaria ndenda kuona mbia Ngai wĩra wambia rĩ na saida tafadhali no wĩra no wambia thaa ici nĩ Saturday nĩ ũhoe imani wega ona nĩ ndarĩhũira haya nĩ tũragĩthiĩte kũ-survey gũ-survey no ũyũ karithwe tũrabanga niĩ ndĩ mena na rĩu nĩ ũgoka na mũthee waku ũgathemba tũhikanirie mũndũ wa thĩ nĩ kwĩyaria ndũrĩ mũthuri come on gathemba ndĩna ngiri ndiagĩtie na arĩa ndamĩikia no mĩrutwo ngĩenda gathemba opportunity no gatũthambĩri cioro na njohi njohi ya atumia nĩ ndĩna wĩ atumia nĩ mambirie akani ndĩha mabanga ithuĩ tũhonoka part time tũrahonoka part time ningĩ rĩ kũrĩa nĩ wĩti kanitha ũrĩa tweri ũta kanitha akwa ĩ Mũrang'a Mũrang'a kũ harĩa kĩharũ kĩharũ Gatũndũ yes kwa Ndĩndĩ baby the ovulation kaijoke zima hiyo kitu mwathani atĩrĩrĩ broka ona tũtanathi mũno rĩ ndona hena ndora iraheanwo nawe nĩ ũrenda kĩndũ ndingĩmaini ai we ũkĩrĩ broka wakiuga atĩ no twendie speaker gũkũ ndirĩ ona kĩtha ici ndirĩ Ngai na ndora ngũkuĩire wa macaria nĩwe nguonete ta maitho make na mĩaka nĩ mĩthiangu rĩu ciaku nĩ cia gũkanyua kana ici nĩ ndarĩkia nĩ ngũhũrĩra Ngamaũ na korwo tũgũcira nake Ngamaũ tondũ mũrabanga atĩa Ngamaũ rĩ nĩ mũrata wakwa ena gathirĩ ndĩnako gake tũkwari nake baadaye gathirĩ no ti handũ ũrakĩmũtunya sure sure of course sure I mean
Why would I? Indi gutia thendi tondu ngiacie rohoyo muno. Ni njari ndo hitaki. Ndago njarahi. No jesi akubado. Wazi yakwa. Ena mandolenda. Eke mitambo ya mbere ngonje jesi yakwa. Ai korora kama ng'ombe 50. Korora kama ng'ombe 70. Aterere Stacy andå a tå renda tå maheite rä u maikare matå he må haä wa gä cagi cenene macaria kwenda gä kä kä nene ndakagwe kwa macaria rä u rä ena iratå Stacy nä å rona tekä rä re iratå gucä ria maitå guo kä rä a nä kä gucä rio nä kairä tu gaka nä å koä no kä re nä ndä macaria haya tatiga tamå kä re haha heane å horo gucäria må tå rirå å yå nä maikoroboni wa macaria karake hutia mahuko nya ndenda må reka ngia thiä ngagå re bataraitha ndwendaga kå rutwo må gå nda nä ke ngwä re niä hä ndä ciothe ndanaconya må gå nda mwathani nitha makama ndiendaga ngocoko må ndå kå nduta kå ndå kå rä kå ndiendaga mwathani må ndå gå kå gia gä kå ruta må gå nda ni my ni na andå merwo å horo wa thigå kå nä roka maikie kä ndå oke mebangä te haya tondå å renda atä a nä tondå rä u rä andå macokaga magatonyereria må ndå må tu hau å guo magagå tonyereria må cukari magagå tonyereria makariganwo hena handå na tå mathirä haya nä ona ndatigire gå kå ra kä ndå na cash mweri å cio rathirire indo ciothe nä gå komba ndä rakomba ciana nä iroka aya tondå wĩna ciana cigana wa macaria ndĩ ciana ithatũ na rĩu inyuĩ rĩu tondũ nĩ mũgũgĩcoka mũke no maka mũgũka macaria nĩwe wa mbere kana macaria nĩwe wa mbere na wa ngari haya nginya wa ngari wĩ nake agabuatithanio nĩ Kĩmani nĩwe wa mũico haya waciarĩte ithatũ nĩ atatũ na nĩ ũkuongerera wa macaria na mĩaka ĩyo ndĩ nayo rĩu ciana icio ingĩ nĩ inyuĩ haya no mũno tũrore kĩng'otore mũrore kĩng'otore tondũ wa rĩrĩ mũndũ nĩ akorwo na karia gake handũ akuire wanyita no korwo rurä ta rĩu niĩ mathĩna ma mwĩrĩ nĩ mandonyereire mwathani kaĩ ũtaraigua wega rĩu raiga atĩa na niĩ ndĩrathire thibitarĩ niĩ nĩ kũmaka ndĩramakire ngai nona Kenya mwĩrĩ gĩkorwo kĩhana TB gĩkorwo gĩgĩrĩtwo harĩa thibitarĩ-inĩ ndagĩtarĩ aroka na gĩcuma mwathani gĩcuma kĩo kĩraigĩrĩrwo haha ngoro-inĩ haya ndakora nyamũ ĩyo ĩranegena mwathani ndagĩtarĩ aranjĩra nyitana na raini thĩrĩria harĩa wone mbeca iria aranjigĩra noti handũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarorire hau nyamũ ĩyo ĩrahorerire ĩragamba hua ndagĩtarĩ aranjĩra we ndũrĩ na mũrimũ nĩ kũhara nĩ kĩng'otore ta makama ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ na ciana ciakwa ithiaga igatonyereria andũ ing'otore kũrĩa bengi tũirĩ tũkorwo na njuĩrĩ hana mĩting'o ya mbarathi tũkaneo tũgatara-rĩ itangĩneagwo mbeca icio ngamaigĩra ni maibatara mageka tondũ nĩũrorĩrwo mũrimũ ũcio ni tondũ rĩu agĩkorwo mũrimũ wa mbeca nĩguo kũhonia nyina wa mũndũ rĩ nĩkĩnene ta maitũ wa mũndũ nĩndonyererio mbeca mũndũ enda-rĩ ni mũndũ enda mbeca-rĩ agoka akoya no ngiri ya gũtũma rĩrutaga kai nĩtige kũigwo bengi agĩkorwo maũndũ macio nĩmo ndĩrerirwo thĩna ũcio nĩ okorwo nĩ haha ngitũkaga kũgũrũ-rĩ kũratuĩka njuici ĩngĩgũrwo mũtũngi ũyũ mũnene ĩringio ĩkĩrwo kũrĩa itangi igũrũ ngatahaga ta maĩ-rĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ andũ mararwara magetie maũndũ manene ũkaigua mũndũ agĩrĩrwo kĩgũrũ kĩa ndege ĩkaigagĩrĩrwo na gũkũ mũgongo India mũtũngi wa njuici nĩguo ngĩrema ciana ciakwa mũciari nĩ arorwo tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa gũciara na wa kũrera nĩ ũgĩtukaga kũgũrũ nĩ kũgũrũ mwathani na gwatuĩkire atĩrĩrĩ hena nyamũ ĩtagwo calcium na ndĩrĩ handũ hangĩ ngĩonwo no njuici-inĩ mũtũngi mũnene ĩringio ĩkĩrwo kũrĩa igũrũ okorwo nĩ ũhoro wa ini ũgĩtuĩka atĩ rĩu ũguo njiguaga ngĩthecerwo nĩ ini haha rĩthecagĩra haha rĩakwa nĩranyita ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ini rĩu-rĩ ũngĩandĩkĩrwo ini ta rĩu kiro ta 100 rĩmwe kũrĩa mbucĩrĩ-inĩ ũkagĩraga o wenda-rĩ warĩ ini rĩgũka rĩthondeke au ini rĩu rĩna thĩna koguo-rĩ ngũrĩrwo ini kũrĩa ngagĩraga ũturagĩrwo nĩ ini haha harĩ ko haha rĩakwa rĩthecagĩra ndakwa ngwĩre niĩ ndarahingũrĩtie ritho ũguo tamakama wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũnene mũno nĩ kwenda ũrore mũno
no riu ndandituraga wa macaria asa ndakwa ndikona thina ndakwa ndikona thina no ni ndakihingĩirwo indo ici cia kawaida tondũ nĩ ndenduo horo wa gĩtheri ndigane na kĩo mwathani ngĩra ũhoro wa marigo marĩa ndĩte rĩ atĩ methina mau maiyũrĩte mwĩrĩ uranyita okorwo nĩ ũhoro igi indo icio ndĩragĩrwo ngĩrwo okorwo nĩ ũhoro igi cia ngũkũ indo ta icio nĩcio batiĩ gũkorwo ngĩrĩa thaa ici nĩ ũndũ wa mĩaka nĩ ũndũ wa mĩaka gĩtheri na mboco icio nĩ ca icio ndikwenda mwathani ndeke ngwĩre ona no wega meiki ũguo tondũ gĩtheri kĩrĩa ndĩtwo no kĩitwo na container kuma rĩrĩa ndaciarirwo no gĩake nyũmba ng'ima indo ta icio cikwenda igĩka atĩ ihinda rĩakwa ndĩ kanyamũ karĩa itarĩire mwathani koguo rĩu ũrandĩkĩirwo indo icio nĩ nyandĩke ona ibuku rĩu ndĩrĩandĩkĩte na ngarutithia karatathi ngekĩrithia hau nyũmba ciana cioka mũndũ atanangeithia kamba gathoma korora for example juici mbeca mũndũ atige kũiga mbeca bengi tigare na nĩguo mĩaka ĩrĩa ũtigarĩte ni no korwo rĩu nĩ ũhoro wa ini na kamũgate thiagĩ ona ndĩcirĩtie ũrĩa ingĩtwarwo Diani kai haya nĩ ndwarwo Diani na ndomarindire na ciana cierwo harĩa irĩ tondũ marathikĩrĩria macaria mũigue na ngarĩ na Kimu Diani nĩ kũruta stress ni mũmenye atĩ mwaga kũndwara Diani rita rĩrĩ niĩ ndĩ na taito kai wendie nĩo meku nĩ meihũrĩrie na nĩ mũgũthi na mũthee ndarĩ mĩhere yo nĩ mũgũthi na mũthuri kana ndagĩtarĩ nĩ arauga na tũcui twa makanga ndingĩtũtiga ũguo tũtingĩtigwo ũguo tũcui tũu tũtigũtigwo ũguo tũu na nathikĩrĩria ithe macario menyerere mũno rĩrĩa ngũthiĩ ndũkahĩnjĩrie njui icio ciakwa twakire twĩna nuthu kiro kamwe tuthiĩ kũu ngũkũ icio nyonaga ũguo igĩthiũrũrũka kũndũ ndune citĩrĩirio mahuti icio nĩcio ngathiĩ ngucĩrie ĩmwe ndeherwo hau na niĩ ndĩe ĩtagwo ĩitĩrĩirio mint nĩ mint na ũguo ti mahuti aja na rosemary nĩ mahuti ona tarĩ nyeki ni maruma nĩ ndakũrire biũ mari mutigire thiĩ mwanake woka mwanake ũyũ nĩ wa mũmenyo ũyũ woka mwerũ atiriri mũndũ nũ korora njuku bogita nyita ũndũ ũramũmenya tathi harĩa ũgeithie maitũ we ũndũ ũramũmenya ndũmũĩ ũyũ nĩ aca ũyũ ũrĩ nĩ ũyũ ũrarũgamaga kĩrĩa MP na gũkũ mbere kana nũ aca ũtimũthende wetagwo Dani Wainaina aya Dani maitũ haya nĩ ndamũmenya Dani kwana nenehirie atĩa na nĩ arurĩra gũkũ gĩcagĩti kĩega no mũririkana ndamũririkana athomaga mohoro gũkũ nĩ wĩkaga wega mũno ũthomage mohoro hau ũguo wanyita he mũndũ ũretwa Ngawandũ ndigũkĩenda kũgweta ndikarutwo kanitha rĩtwa rĩu nĩ mũndũ ũrarutwo kanitha rĩu mũndũ ũrarĩ gweta rĩkaringĩka kĩũndũ kĩho ĩtikwenda gũtinda rĩkĩgwetwo Jehova tarekei tũrũgie ithaa mũthuri ũyũ nĩ arathiĩ nĩgetha ũcoke mũtwĩre kũrĩa mũrutagĩra wĩra na kana nĩ mwĩtagwo magongona-inĩ nĩ mũgũtũhe namba we nĩ ũthiaga magongona-inĩ ũtirigaga ngũkũ nĩ thiaga haya mũndũ angĩgũbatara gũgwĩtĩra na namba ĩrĩkũ namba yakwa ĩkoragwo hau ũguo page-inĩ yakwa haya ĩtagwo 0794 66 0404 94 66 0404 na noyo yakang'otore mũno kang'otore tũgĩcokererie Gĩthuamani nĩ woratwĩra yaku ya mũbarothi na mũndũ ũgwĩtwo wa Kevin ũũ nake nĩ muonirie ũyũ kire na kĩhato kai mwathani nĩ gwa kũhata kĩoro kĩifest okay Jehova niĩ nĩ ndetĩkia reke tũcokerie tũigue rĩu ũrĩa tũgũbanga rũgano rwa kĩrĩa Diani tũtingĩtĩkĩra maitũ ahurũke kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga tayari wamechukua deposit.
ithurano igiko tutiguaga mbara na ici kundu kuingi irari na mbara kindu kiria kirabuthikire kule mbere muno ni uboro wa bribes kana uboro wa kureta nginya nguns kuma nanja nigetha irete mbara yes mundu urarutira raia wira ati ni urarugamirira githurano minister atwe nao wanafanya siasa kadi ya cari irarugamirira kundu kumwe na kumwe kuria gutari na mbeca nyingi no kuria kwina mbeca nyingi mundu ni wotigeirwo kaci uma weigiririku no shaba Bara nyingĩ cia kĩmĩciĩ gũkuruhanio na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre na mwĩkũĩrwo wa ũici kũragwo na njĩra ya kũmundio mwaki kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ rĩu nĩ marateta nĩ kuongerereka kwa bara cia kĩmĩciĩ, makiuga nyingĩ ciacio iraumana na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre, mĩrimũ ya meciria na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Riboti ĩno nĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro Bernard Waweru. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ matetete wongerereku wa ngũĩ cia kĩmũciĩ, makiuga thogothogo icio nyingĩ ciumanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro hamwe na mĩrimũ ya meciria. Hamarĩtwo njĩtagwo Ann Nyokabi, mũikari wa gũkũ Moro na mũteteri wa ihoto cia andũ, na maũndũ marĩa tuonete mũno macangagĩra ngũĩ ici cia kĩmĩciĩ nĩ tuge ta thaa ici mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, gũkakoragwo no kwa mũthuri ona ndarahota gũprovidera family yake yothe. Rĩu nona gũkarehe ngũĩ ta icio cia kĩmũciĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ta use of drugs, andũ nĩ maranyua ndawa mũno cia kũrebia na njohi citarĩ nginyanĩru. Rĩu maũndũ mau nĩ marehaga nginya mbara mĩciĩ-inĩ na gũgakorwo ti kwega. Marĩtio o rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra thikũ 16 cia kũhũrana na haro iria ciumanaga na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau Gerald, njorua ya gũtetera ihoto cia andũ matũũra-inĩ, na niĩ ndetagĩra mũno ihoto cia atumia na airĩtu matũũra-inĩ na movement ĩtagwo Groups Kenya, na twĩna thimu itũ mwaka nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ othe kũnina na kũhukia ngũĩ iria cikoragwo ciĩkuo nenda-inĩ na iria ciĩkuo kĩmũciĩ. Nĩ morĩtie mũingĩ kunanagĩra njũng'wa rĩrĩa kwagĩa na ngarari mĩciĩ-inĩ, handũ ha kũgera na ngero ciĩko iria rĩu ciongererekete na njĩra nene guothe bũrũri-inĩ. Nĩ tũkoragwo na seminars twĩkaga, tũgeta athuri, tũgeta atumia, tũgakorwo na morutani na tũgeta andũ arĩa expert. Ningĩ andũ arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ngũĩ icio cia kĩmũciĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthi kũrĩo gũbuatĩrĩra na magateithio kĩmeciria, na mũno niĩ ta mũndũrũme nĩ ngoragwo ngĩaria na arũme nĩ gũcenjia mĩtugo. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma Moro kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Ngatho cia mwanya. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo wa ũici nĩ akuĩte thutha wa kũmundio mwaki, na rĩrĩa akumbacirwo kiugo-inĩ kĩa mbũri arĩ na mũbango wa kũiya mbũri ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Kamanoro kũrĩa mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Riboti ĩno nĩ ya Richard Mugo. Ekari itũũra-inĩ rĩa Kamanoro Mwea macokete kũrara makĩbũra mĩriũngo itũũra-inĩ rĩrĩ makĩethana na ei arĩa makoretwo makĩmagagia, na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũndũrũme ũmwe awithũkĩrwo akiya mbũri ni aikari mamubura na mamucina kinyagia gukua. Nĩonekanire akĩrandaranda area ici na andũ nĩ matuiranire motondo kuna andũ maraugĩte matigũkoma nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio, na rĩrĩa matuiranirie nake biũ mamũkoria kĩũmba-inĩ kĩa mbũri akĩiya mbũri kwene nĩ anyitirwo na andũ tondũ mauma na marũrũ mamubura na mamucina. Akorwo kĩũmba nĩ tondũ rĩrĩa anyitwa no thimũ aikia na kũu tũtigacoke kũmenya arĩa maracoka kwaciriana namo. Ekari matarĩria atĩ ciĩko ici cia waganu nĩ ikoretwo ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Njĩtagwo Jamuriki Macaria. Gũkũ wĩi-inĩ mũingĩ mũno wa mbũri, ngĩũkũ, ndũĩ. Ona kũbũrwo ngeta no ũthiĩ ũguo ũrorete indo ciaku na kũu ũguo cemani na anake no makũnyite makũcune mbeca na mĩra ũtukũ nĩ ĩrĩio tondũ gũkũ nĩ kũbandagwo mĩra. Simon Kariuki mwĩkari wa itũũra rĩrĩ atarĩria atĩ nĩ erĩga kuigwa ng'ombe yake na ĩkĩthĩnjĩrwo mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũmũcoketie na thutha kũndũ kũnene. Arĩtwo njĩtagwo Simon Kariuki Nyaga, kĩndũ cina ithatũ ndairwe ng'ombe yakwa yeria ndakamagaria nĩyo ndĩandũragia na andũ aya ndamarora ngona marogũ gũkũ taũni ici. Mũtũrĩre wakwa nĩ mũbaraga tondũ nĩ ĩrambĩaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ĩrathomithagia mwana ĩkarĩmithia mũgũnda makiena makĩthĩnjĩrwo kũu mũgũnda. Kũgĩkĩrĩ ũgu nĩ makaĩre maobitha ma ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ, gũkũ ningĩ makiuga no mekũthio na mbere na kũgitĩra indo ciao. Na thirikari ĩtĩraruta ũgitĩri mũno magendire kimba tondũ mũiya nyitwo no nginya oragwe, tondũ no nginya ũmenyerere kĩndũ gĩaku. Ndũngĩnjĩra atĩ mũndũ ndĩmwĩtĩkĩria atĩ barĩa atĩ kathimo
mutaka gakwa kagukuta kare gakwa ati uke woe njoke ngunyite nurarigwa ko kararaga kiugo ni kia ng'ombe kana ko kararaga uyobererete mukanda ng'ombe niguo kamenya gekio koguo thwe tubana taikari makamanoro tutemakenu na nikio twabota gucina mwei tondu akorwa kiombani na twabota kumunyita na twabota kumusina ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Tugitigana na icio nete governor wa county ya Naikuru Susan wa Karura Kihika riu ni arekereirie ndumiriri yake ya mautungata maria akinyaneirie kuria aikari county yo ya Naikuru kwa ihinda ria miaka 3 kuma oe utongoria wa county yo. Akiariria bunge ya county ya Naikuru wa Karura riu ni atariirio ria thirikari yake hotete gukinyaneria na ninge agatariria tabarira iria ahotete kuhingia. Wanjeri wa Kariuki hari na uhoro uyu. Ndumiriri-ini yake governor wa county ya Naikuru Susan Kihika ni atariirie makinya maria atacoketie na maria aratanya gutacokia sekta-ini ya githomo makiria ukuria-ini hari arutwo a irathi cia ECDE. Plans to construct 69 new ECD centers, equip 45 with modern furniture, and build 26 additional toilet blocks, further expanding access to quality early learning spaces. County ya Naikuru ikoretwo imwe ya county iria gumagirwo ni wagi wa mai. Susan akiuga thirikari yake ni hotete gutambia mai micii-ini icigo-ini itiganite county-ini ino. We have prioritized investment in water supply systems, sewer expansion and rehabilitation of critical facilities to meet both population needs. Water distribution capacity expanded significantly through 132 water projects that delivered 488.72 kilometers of new pipeline extensions. Collectively, these interventions increased county-wide access to clean water from 59.2% to 62.3%. Na kuona thina wa migunda ni umwe wa maundu maria makoretwo makiagagia aikari a county no. Susan agitariria uria thirikari yake ihotithitie aikari kwigwatira title deeds niguo kwagagio ni turia neme. We have accelerated land titling where more than 10,000 households have secured ownership documents. A historic backlog was cleared in Mutukanio, Kiptangwanyi, with issuance of 3,000 title deeds, while ongoing surveys in areas such as Kehingo Joro, Majitamu in Rongai, and Subukia are set to facilitate an additional 2,100 titles by June 2026. Kuma county-ini ya Naikuru, Kameme FM, nitagwo Wanjeri wa Kariuki. Na muthia uthuthuria wa kambuni ya Microtrack riu ni ukuranite mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ta mubunge uria ukinyaneirio tungata wake na njira igwete, na ni thutha wa gukuranwo ati anyitiriire gicunji kia 85 hari igana. Ndindi arumirirwo ni mubunge Makali Mwilu uria ni mubunge wa kuria Kitui gatagati na uria wandikithitie gicunji kia 83 hari igana. Na kwa guku Nairobi mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Mwangi Gakuya ni wa gatatu uthuthuria-ini ucio akinyitirira gicunji kia 82 hari igana. Abunge angi makuranitwo uthuthuria-ini ucio ni Kamande Mwafrika mubunge wa Roysambu na gicunji kia 77.8 hari igana. Naguo kaunti-ini ya Kiambu mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba niwe utongoretie na gicunji kia 73 hari igana riri na kuo kuria Nyandarua. Mubunge wa Kinangofu kwena Thuku agitongoria na gicunji kia 72 hari igana. Mangi mohoro ciahanda thaa 8 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Jumatatu nginya Gatano. Neithani ya gushajamuka. Muthoni wa Kiruba Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri ni itha ina T-Master ukireherwo ni Shajamuka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Shajamuka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Kameme FM. Niungekani umenipikia
Ii, huu ni unga wa extra premium. Uyu nakana nire. Nikamenyeri, ketogokore. Nimo tuore kuyanderia mwana we. Hey, jokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Umenyerete kuoneana kiria mundu atanatumana niki. Ni original. Original ke? Mwangarie. Uyu githe ti uruga gukoma koma. Eni. Na nikio njugaga. Premium ti premium agikorwo ti extra premium. Eni, extra premium. Iria kubeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy. Gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwili. Na no imwe tu nice extra premium na nice extra ngano. Iria sabati ciayo ni huthu na ciecama. Kururira extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers Mwea. Siri ni nice. She nice na nice extra premium. Kameme Weekender. Kikuyu Urban Festival mwago otahana mwago narwe botu oge telefone jorwa sherwebo the Urban King Katempa Hare Kimani Samisto Junior Masharia Moini Joe Gesho na Jose Katumbide motukanio okanegererio ne DJ Smiles na DJ Dansam MC wa muthenya ne MC Gekarati ne tariki 12 December ne Korea Embassy Bistro Thika Road kurigania na Shell Petrol Station Koigera ne 1000 Alibad na 1500 Getine ticket notione www.taitabgaa.com. Happy holiday. Ate FOMO Airtel riu maruga gutire FOMO ringi angikorwo kuri na happy hour iri na miego kiendorita uga go scroll go stream na go post hatari gutigithiria Kenera unlimited data na shiringi 19 tu thini wa happy hour ona kana shiringi 45 okoya mathaa matatu eni deal utagetigiria ikara uri no menyo gura happy hour bundles o mothe hihinya *544 hash kana uhuthire my Airtel app na bado tuna grow Airtel ni thaa mugwanja na ndagika 19 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera Car Runner Usikae Idol Campaign kuriwe urarekirie form 4 na hihi tutuite itua ria course iria urenda gwika kana urona college fee ena nditi hodera Petans Driving School and Computer College twi nawe wiyandikithia umuthi wigwatire skills iguteithia go shape your destiny tosherere Nairobi Capital House hakuena Ambassador Hotel Utawala Kahawa Wendani Githurai 44 Zimmerman Kawa West Umoja na Koge Koige tohorere thimo 0721 328383 Ikuno kerore andeto indero kerore andeto wegiritanie na kameme etateke wega wenda dayo wagona kameme eto kinyaneru nakayoka mwike Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega i haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithano na njira nene thini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 450 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins. Nĩũrateo toro nĩ Google ni utuko wothe ona kana kugio nĩ nyenje thuya na tutambi tũngĩ tũingĩ gwaku riko kihonia kĩrĩ haha Pabana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited nĩ ndawa yũragaga tũtambi kaimana na nĩ njega makĩria guoka nĩ tũtambi tũrĩa tũtaiguaga ndawa tũtambi tũtingĩhitha gwaku mũciĩ rĩngĩ Pabana 40WG ĩtũrutaga kũrĩa guothe twehithĩte nyũmba-inĩ gwaku nĩ tũkĩgangara mĩtambo-inĩ ya kameme
kayuka muigi ni uretha kambuni ya miako ya kwehokeka Famous Contractors Limited ni kambuni ya miako ĩrĩa ĩrĩ Ruiru Town. Aya nĩ ngũthi na nĩ mohĩgĩire maũndũ megiĩ waki wa nyũmba ta cia residential, commercial ona nginyagia industrial projects. Kũmenya maingĩ megiĩ Famous Contractors Limited nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo Wambugua Men na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayuka muigi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe famĩlĩ yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifindi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mũbira na cartoons cia ciana. Reconnect ũmũthĩ na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Ruiru, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December. Kururera kalenda. No haririe twarafa. Turakurehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri 3 December. Haria Imani Grounds, Ruiru Town. Kilomita 1 kuma Ruiru Githunguri Road. Njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameiru, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nijui ni daetirie Kawendo yerai Tofitu Tomo boire no tamoragi Yamoma Kuikira the all VIP Shirigi grigi Gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70#. Usikose Kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabiti 92.3 FM Kameme kayuka muigi simply the best. No kameme kayuka muigi. Wishing everyone a happy holiday. Niĩ nĩ ndahũta mũno nĩ ndahũta ng'aragu na ageni nĩ magĩũkire na ageni nĩ rũĩ ageni nĩ ega tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ageni rĩu gũkũ twĩna Gĩthuaman, twĩna wa Macharia, twĩna Nyonjoro the broker, twĩna wa Kevin, twĩna Master twĩna Stacy na studio gaka nĩ andũ macambagia studio nĩ nini ĩno akĩrĩ na nedi nyamũiganĩte andũ anana. Twĩna Stacy, twĩna T Master na rĩu ona ti njorua cia kothi ona ndiũĩ tũgũciĩta atĩa rĩu ũmũthĩ tũngĩmĩta atĩa nĩ njorua na managĩ na icanjama cia mũtũrĩre ũyũ. Ĩno nĩ mixture nĩ cocktail. Tumĩte Njorua cocktail. Njorua cocktail. Etagwo December special edition Njorua cocktail. On is sponsored. Oh, ni sponsored. Oh. Sponsored by Kiraiko Master. K-Fest. Tutire turakia te sponsored. Tutirakoigua. K-Fest Kiraiko Master. Nĩ gwatura kĩrĩa speaker. No niĩ ndarĩ kwĩirana no nĩ ũyũ. Tũrenda kũreha mbiru na ihenya. Tondũ ageni aya nĩ ndĩrona nĩ maroiga nĩ maracoka mĩgũnda-inĩ atĩ nginya nĩ manogire. Tuthiĩte na ihenya. T Master. Yes, baby T. Yes, Petance Driving School and Computer College. No ranyi tora tũraciĩka mũndũ wĩtwo Karaikoi. Yes, Petance Driving School and Computer College. Mena Petance Technical College. Abotige. Hizo nyingi arajira msotiga ugui. Hizi bills zote. Ole yaki uye gai no uruma ne gotwe na ageni. Seriously. Petance Technical College ni maragwĩtwo thomere kothi cia moko. Kothi itiganĩte ta tourism, ICT, fashion and design, interior and event decoration na kothi ingĩ nyingĩ. Macerere rũhonge ruothe rwa Petance akuhĩ nawe kana ũhũre namba ĩno 0707 490 390 0707 490 390. Kabagara Oho, Joy Millers Limited. Makireharwo ni Kiraiko Master presenter ũmũthĩ. Presenter ũmũthĩ ni Kiraiko Master. Na turamurehera ũhoro wĩgiĩ Joy Millers Limited. Tugakorwo na launch nene mũno ya launch ũhoro wĩgiĩ irio animal feeds. For example, irio cia ng'ombe. Mũthenya wa rũciũ
Joy Daily Meals nĩ igakorwo kuo tũkĩraunchi mũthenya rũcio na ngakorwo kuo thina mbere wĩ sawa gathira rĩ adivatino wambia kũgucia ũrũcio ũkiona itha Animal feeds tũgakorwo tũkĩrugĩria kĩganda kĩnene mũno kũrĩa ũguo Kutus mũthenya wa rũcio naguo mũthenya wa Saturday rĩ tũtikĩrĩ na K-Fest matikĩrĩ kuo andũ akabagara tũtigakĩria ngima tũtigakĩria chapo tũtigakĩria mandathi tũtigakĩrigwo uji na ndoma uji power naiguo mwacini agoka na ndoma o kũu K-Fest mũthenya wa Saturday twauma hau rĩ tũtikĩingĩre kabagara mũthenya wa Sunday Joy Millers Limited mena kĩndũ kĩretwo Kabagara Festival mũthenya wa Sunday gwicia ndarĩkia no nyinuke Ebu ayaya timaza turegere Total Energies na yo Total Energies mundu gwitwo Karaiko Master mena kihitaitano kirathi na mbere kiretwo Rubia Beba Promotion giki ni kiandura me marori matinga bathi ngari iria cikaga service na uiro uguo Rubia engine oil wana wagura lita 5 uraheo lita 1 free uguo ingira Total Energies ira kuhi nawe kana dila o wothe wendagia uiro wa Rubia engine oil tondu maratwira mbele iko sawa na Rubia. Alright githua mana simutagirwa magogona tungitiro ntuthiaga aya mugetwo aya na mwitagwo riu unyitagwo na riko namba yakwa ni 0790 613 koja ni urahiha 0790 613 106 hacogitirwo wira toriku MC ni nyonyo handu mundu ngone afatara munyonyo ri no njukendagia iri tatu influencing of course ntocokeria gatho aria matuhete already ntocokeria gatho muno 0790 613 106 yes mundu akina kugura muparothi ri namba toyo yes oh well done haya nake brokerman yes when ni urathie ma influencing na maundu matiganite turenda andu mathukume piu piu ni jika influencing na ni thia magongona ingitwo namba yakwa ni 0707 85 0808 0707 85 0808 tikarito asa 0707 85 0808 ogetwo magongona influencing brand ambassador fio mundu wina irugana ni arenda gukenio ageta muthuri ucio kuria online witaga atia nigetha tukakurumirira tukona ndetaga Nyonjoro Facebook TikTok Nyonjoro ugaturehera lovable skits. Well done. We're not gonna block. And you block. You're a serious blocker. Need a hinyagere. And you're still broke. What? Wewe. Fire see fire. Juga the hinyagere clients makene. Hinyagere. No, make sure we wa hewira. Ni wakena. I love that. Thank you. Kabisa sana. Thank you so much. Tare umundu hare ne gutwira kana ne ahorirwo ni Quickmart ne agutuhe ndeto icio wa Kevin kihato nakio ni wetagwo gathie nakio ni thia nakio ni ta wira wa MC na MC yaga wega haya ngina kwa acti haya awakeni andu yuka kuonwo haya na riu ya gutwika wa meta brand ambassador tibra brand wazo kwenda gutwika brand ambassador wa kuria kwa Tiriza mamake basa oheo njega etara gukufa ti uguo tikio riu ndithie gucera na ihato yes 0797 950 478 again 0797 950 478 well done 0797 950 478 wow hey I love this I love it Wamasaria kawicungire asa ni harenda Wamasaria microphone
Kungithiko rugo thiete ri. Ni urani urira. No ndiganirwo niwe. Kaĩ gĩtambaya kĩragwa Ngai. Endo ni eno ndeire ngihaka ikara. Ure. Wana nĩruta mawĩra ma brand ambassador kana gũcambania. Nĩ ndutaga mawĩra ma brand ambassador waiga. Kuonete na thũngũ. Ndarire gĩthũngũ na ndĩraigua ini rũrĩ rĩhau gĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ ũũ. Ate gĩthũngũ kĩrĩa ndĩratwarekirie mwathani we niĩ ndĩ wa gĩthũngũ gĩa Cambridge. Aya nini niĩ ndarĩ mũgĩ mũno na mathabu ma Califragithi ndagĩtũkaga mothe. Tondũ ũrameraga atĩa thũngũ aya acio ndĩrameraga manjĩraga yes immediately yes Cambridge maramakire muno marathire makiuga ndamenya ndĩ mũthomu nĩ wĩra mũtheri rĩu koguo nĩ tũrutaga mawĩra macio yes ma brand ambassador nĩ wetwĩkaga MC kana ndũrenda kũ MC no nduĩke MC no ndehe mbete no ndehe keki gũtirĩ kĩndũ itangĩrehe maũndũ macio mothe twahanana ĩni ũgatwara mbete harĩa mbere kanitha mwathani ĩni gũtirĩ maũndũ itwĩkaga na ndũkwaga kumĩra na kũu thara-inĩ ũhiki ũreme Ndå niä kä rä a njä kä te nä biacara ya marigå ĩngĩa må no tondå maikara magä å kaga koguo ndarehe mbete ithä ndigåcoka nguthå ke ũcoke mũgũnda na ũgatwä ka brand ambassador na ngatwä ka nä njä rirwo nä Quickmart nä makå hå rä ire nä marahå rä ire thimå twä rwo ũguo rä u no kå ruga tå rakä ruga nä tå ta handå mä iguä te hendio ndege nä å rä å rarä hwo haya Quickmart nginya marakenjera atä na Ikuru tũgakorwo atä nawe Friday nĩguo ndĩrakwĩra niĩ na ũrĩa Nyonjoro nĩ ekũmenya kũrĩa kũnjethera kĩrĩa kaya fresh na ka ndege menye rĩu ndirĩ ndatigia ndege ndinako no ũkinya mbei awakenaga ndingo cia nĩ maranjigua mamenye ndacoka na kũu ndiraria Gĩkũyũ rĩngĩ brand ambassador nderwo Friday twĩ nawe tũkĩhingũra Quickmart njerũ na Ikuru nĩguo kũrĩ ũguo atĩ mwena nginya wa Sogoni ngaconya itũra rĩu mũno na Ikuru na Ikuru mũnjeterere kũu amũke tene nyambe ndĩmwenderie ndũma hĩndĩ ingĩikara na ndũma ciakwa guo icithiũkĩtie market na nĩguo rwarire mwĩrĩ nĩguo mwĩrĩ ũngire makondo mekuo makondo mekuo rũrũ makondo ti makũrũ wega mũndũ aragũra kĩro aya gũtirĩ na makorobia gũkũ mũndũ ehĩkio tene mũndũ akagũra kĩhonge kĩmwe gĩa kĩro eterere makũre haya kĩhoba nĩ marĩa wendagia harĩa bara-inĩ na nĩ kũgũra kĩro nĩ ta kũigithia ni tondũ rũĩ kĩgũro kĩu gĩkaima makorobia maigana ara nĩ kũũru mũno thaa ici mandũ mehĩke mũno makorobia gũtirĩ andũ mebange mwathani ti masa tajera Go TV na nyambire yaroga ya kiro no Go TV value ramya mkana shilingi 599 hinya star 423 hash kana download my Go TV app nigetha upgrade na reconnect na Go TV love it mwathani koguo rĩu ona rĩu nĩ ũkũgũra ndege no ndona wahinyĩrĩria mũthuri we nawe akima ũromuona akoragwo atenderete gũtenda aikarĩte haha ũũ nĩ kũmũrugĩra okorwo nĩ ũkwenye ndĩrakũhenia nda yake ĩkinyĩte hau ũrĩ nĩ mũndũ mũrugĩre wega mũno ona kũhorera kũu gwake ũngĩmuona rĩ nĩ gwa kũheo thayũ Kai nĩ thayũ na akĩgĩa mũtumia ũtarĩ mũhahi ũtarĩ maũndũ maingĩ niĩ ũkorwo rĩu ũkũiga mũtumia nĩ wagĩa mũtumia ũyũ amũkanĩtie na maũndũ ma thĩ rĩ betha na thahabu rĩ nĩ atĩ ũngĩ ũrabatara thĩ ĩno rĩu ndũngĩ ũrabatara no mwaka ũgĩe na thayũ ĩni mwathani na rĩu rĩ Jesus Christ nĩ ndakĩigua nĩ tũgagĩcemania na nĩ weka wega nĩ gũka tondũ tũtirĩ twacemania rĩu nĩ twagĩcemania nawe wakĩona nĩ wandirikana nĩ ndakũririkana no tũngĩthiĩ ũguo ta mathaa me no ndiganĩrwo ona ũrĩ thĩna ũyũ wa mĩrimũ ya dementia mwathani dementia rĩu nona rĩu kĩũndũ ta kĩu ũguo gĩũkaga kĩũndũ gĩgoka tũingĩririkana marigũ ngũriganĩrwo nĩwe Ngai koguo wĩmenyerere mũno no ndiganĩrwo rĩngĩ no nĩ ũgĩtũheire namba yaku auga nĩ 0794 66 0404 mũndũ ũrenda kũrĩha ndũma na marigũ no ĩyo ambie gwĩkĩra ĩyo haya mũndũ ũrenda kũnyitia mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Gĩthuomani yake nĩ 0790 613 106 mũndũ ũrenda kwaria na wa Kevin na Nyonjoro nĩ 0707
0808 rahisi sana na mundu gukunyitia wa Kevin ni 0797 950 478 na tondu ndina ndagika ta cia nuthu ithaa uri ni mugutuhe ng'ano cia njorua ya kothi ni muthenya umuthi ukoragwo wi wa njorua ya kothi utuhe maritwa maku tuigue tukwanje nao broka we witagwo atia maritwa maku na tha ici ndurenda maundu macio ritare nguga rika watuma mbeca Nitagwo Moses Ngure wa Waweru. Ngai, witagwo Moses? Haiya, Ngure wa Waweru? Yes. Gwitu ni haria Githunguri. Aya, wi wa Githunguri? Githunguri Kamba. Haiya. Yeah. Na guthoma kana ni ugoka gutwira nigetha uitwo o ringi riu wiika? Na magithomo gaku ni gwitirwo muthenya mugima. Ekenge to muthenya ndi nyika. Wa njorua ya kothi. Tukari horo wa githomo. No family we nayo? Family ni roka ndire bado. No ijira yukite. Haiya haiya family. Nawe wa macaria maritwa ni gutha icikara. Ni njethagwo Juthufu Mwangi wa muthuria gwitwa. Amuthuria gwitwa Daudi Kiiro na Yunithi wa Njiro wa Kiiro. Icenge ni ugoka hindi yo. Icenge ni igoka no ndikire itha wa kana kamwe nduite maitu. Haiya. Ni. Gwitwa Jiana we kandikia ukagweta. Jiana. Jiana wa Njiro. Koguo wanyona haha uguo. Tukwahe giteo. Ni. Jeni wa Njiro. No Jiana. Ondo ni marito ire. Tuwe marito wa Kevin. Bye. Ni nariti aria mananagio Kevo. Haya wali Kevo. Njitagwo Kelvin Macharia Kimani. Kelvin Macharia Kimani. Na uciarirwo ku? Njiarirwo mwena wa Murang'a. Ngarerwo Githurai. Githurai. Na ndero kana tawe wa family cia Karaikwe. Kana ni kuhanda. Niguo mugwega. Niguo mugwega andu ni magurukire Kelvin Macharia Kimani. Kimani Murang'a. Atuga Murang'a ku? Hau Kiharu. Kiharu. Well done. Githua mana nake atuhe maritwa ni muthuri muthomo ga ni mundu muthomo. Ni githomo ri. Komete ngarikia. Na ni njitagwo Githoma na nyina me. Ukwazi shuki Ni njitagwo Isaac Ndongo wa Waweru. Isaac Ndongo wa Waweru Githua tiguka. Na dindu wa Gatundu ya rugongo ndi wa gwakururia. Gatundu North. Andu aria turi Mathumbi. Ate ma Nyamathumbi hatagwo Nyamathumbi. Nyamathumbi. Yes. Na ni njui ni tugagwita riu ndutikwenda kuonoria turenda tukamwita umuthi yuma mocktail koguo umite kuria Gatundu North. Yes. Wow. Master. Kenya kutaka stress Kenya kutaka stress ni kujitakia. Kenya kutaka stress ni kujitakia. I tell you. Ni ndirake ni muno ni matonyo na ni nyendete andu aria mekaga content muno by the way. Muno. Yes. Ndirakoretwo ndama nitakumarandura ni ndirogite ni ndironete Aki wewe mwasi. Yes. Ni ndironete broker. Ona wa Kevin Githua mani tucemanitio na ni turutangite nake ni nda here metagwo Akina Gikonyore na aria angi. No riu kiria kirangenia ni ati andu ni people have learned to accept. Yes, na mahebeirie comedy. Yes. Na mahebeirie comedy. Yes. Na comedy cianyu ni iratukenia reke ngwire Aki wewe mwasi muno. Na mugakorwo kwa thenyu mwe na munyaka hehende woiguaga ati mwekira nguo cia tumia ni murahurwa wanaume wanavaa nguo za mama kwa nini? No riu ndirona macambiki ni mahonokete. Eciria ni muramakunya gia iria ciagireire. So I really love that content. Na no tuguthie na mbere na kumanyitirira. Andu akure Gatundu ni marauga ni makui. Master. Yes. Tutigireke Karaikũ Master nake atuhe cia K-Fest. Nigetha riu twambe tuheo ndeto cia kuria kwa Aki wewe mwasi. Ni agutwira maritwa make mothe. Na broker. Ni akugeithania o ria tukimui. Oria tamujui. Toguo moiguaga. Taringi ni mukiwe ni ngiukite guku maita maingi uguo kihanite tari mucii. Na ni ngikihoyagira uhoro uyu muno
tondu nä ihoithagia o rå-cinä tuokĩra na nä niä ndä kä Kĩraiko Master ngoka gũkũ kũmwĩra mweri 6 tũcemanie harĩa ũguo Imani Ground. Ũhoyagĩra ũhoro ũrĩkũ? Aca rĩrĩa ũkinya wega na thayũ nĩ ngũhoeire hingo ciothe ngũhagĩra rũcinĩ o rũcinĩ. Nĩ ũhoyagĩra? Wow, nĩ ũkĩndiga toro gathi wĩra mũndũ ũragĩtigwo toro ũcio ũngĩ agagĩthi wĩra tigo kĩona hena ũrĩa rĩu ũrakĩrũgamĩrĩra maũndũ mothe no nginya ũmũririkane. Wenda kuga wena mũthuri wa Macharia same WhatsApp group. Na itha wa Macharia aĩkorwo gũikarĩrwo kĩrute gatarĩ no njĩra ithe wa Macharia atĩrĩrĩ aikare o hau na hau akinyĩre o hau akinyĩire ndagetĩkĩre gũkĩrĩrio. Mahoya nĩ ũhoyaga rĩu? Mahoya nĩ niĩ hoyaga. Yes, ngagĩũka gũkũ ngagĩkorwo ndĩ mũkenu mũno. Yes. Na ngacokeria ngatho content creator aya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũndehe na gũgĩũka nao makĩigue mwago ũyũ wa gũkũ Kameme FM. Yes. Ngamwĩtĩra K-Fest mũthenya wa Saturday ĩno ya mweri 6 Gĩthuamani agakorwo kuo, wa Mwasi agakorwo kuo, Nyonjoro agakorwo kuo, wa Kevin agakorwo kuo na twĩna angĩ matanoka tũrarĩ nao timu-inĩ ĩno itũ ya kwendia K-Fest. Twĩna Inita John Bogua, twĩna Gĩkonyore surprise guest, twĩna mũndũ surprise guest, a big artist I think from South Africa. Yeah, twĩna Bote, twĩna dada Sara, DJ Dibul nĩ agakorwo kuo, Eddie nĩ agakorwo kuo, Samido, Tony Young. No nyende kwĩra mashabiki wa Mushedo, wa Jasari, Nyoko, Joyce wa Mama, DJ Dibul, twĩna artist anene. And we have other DJs. Na we have another DJs. Koguo muthenya wa Saturday no we utagurite ticket itikira kuingira hari ha Madfan ukorwo ukicagurira K-Fest no kiriha tigiti waku uragura kuria kwa Madfan www.madfan. Na mundu ungikenda ukigura na ihenya ni ahinye star 672 star 70 hash star 67270 hash star 672 star 70 hash. Yeah, na mehike tondu ni tukorwo tugikati tukirugamia tiketi tondu ningi tutirakenda andu magiuke muno tondu no turakiona ore makigurite koguo twa post tuge na sold out uri otakaingira etikire guikaranja na etikire wagiuke wengi iria tuka announce muthenya ucio ungi iria K-Fest 0.2 egakorwo ikihanika kana 2.0 2.0. Aya tugande star 672 star 70 hash. Yeah, star 672 star 70 hash. Ukorwo ukigwatira tigiti waku wa kuingira K-Fest muthenya wa Saturday mweri 6. Andu turauga ati kora tuka kwina mafanza wa Macharia a Githuaman a Nyonjoro wa Kevin wina mafanza aku na mafanza ni marenda umahe tiko. Yes, twina pole ni nguriganirwo kuga twina 40 tickets muthenya wa muthi iria turakorwo tukiheo ni tukuhota kuoya ate turakorwo tukiheo ni muheshimiwa witu na wakuria gwitu Mathioya etagwo Irungu Nyakera arahuranira governor guku mwena wa Nairobi na ngamwendithiria all the best na ni atu supportete no muthi auga tugurire andu 40 tickets tugakorwo kuria Imani Ground na muthuri ucio wa Imani ni akunjirite ingimutambura no akene muno. Etagwo ate muthuri ucio? Etagwo Nigiambata ni werero ni wahitia ni star 672 star 70 hash. Ni star 672 star 70 hash. Yes. Matinyita Gikuyu ndauga zero mareciria ni noti star 672 star 70 hash. Yes. Tugakorwo kuria Imani kuna gate ticket apana ni online star 672 star 70 hash. Etagwo Titus Kenywa. Mr. Titus Kenywa. Mr. Titus Kenywa. Muthuri mwega muno ne mukuri ogwo Imani Ground. Muthuri mwega muno wa Imani Grounds. Haria Imani Ground Ruiro ukiambata na Githunguri. Kiharo kiego ngiiga mugitwara mohiki. Yeah, just 2 km from Ruiro town. Yes. Etagwo Titus Kenywa.
Kenyua na nä Wa Imani Grounds. wa Imani Grounds nä må thuri mwega må no na nä ekånjä rä te ingä gä å ka kä må geithie ndangä kä igua å ru ona ingä kä heana namba yake still må ndå akabook grounds ndangä igua å ru no nyende å kä ndutä re namba ä yo Ngai nä å ndå wa andå arä a mangä enda gwä ka magongona na ndärenda kå merä ra kä haro kä ega megå kora må thuri mwega wä ngoro njega atarä å ru na må ndå namba ya Imani Ground harä å guo rå irå å kä ambata na gä thå ngå ri nä 0720 magongona nä maingä nä tå rä mataha nä tå rä Dangote Fest nä tå rä big voices by Samido nä tå rä Mwenjoyo Festival nä kå rä Kikuyu Festival Murima Festival Gemi Mwaki ndio ni nginya kwina nye festival koguo mundu ngenda gwikira festival yake mwena wa Ruiru mundu chatagwo atia mwena cio tago MC Kiomboyo kai wa macaria kai wamba kuhoya aca ndaigua waigua festival yo ya Kiomboyo ta ya kumakia wa macaria ndi haho urarigwo atia riu ndikuritie uguo ngarigwo atiri reke ndigane na ndeto icio nena nginya plata wagweta no kũrutwo kanitha ũguo ndirĩ rĩngĩ kũu atĩ ya Kiomboyo atĩ kwenda ya Kiomboyo festival retwo atĩa retwo nye festival no nyende andũ marehe festival ciao kũrĩa ũguo Imani Ground kwena nginya Wima Fest kwena nginya Wima Fest ena twena nginya ena ĩyo nĩ 4.0 4.0 ni this year koguo ni 07 20 912 843 Imani Ground 0720 912 843 0720 912 843 kodo kwena cioro kwena parking ya ngari ta 5,000 yes security kwena street lights Nikodo very nice na Nikodo I tell you the parking is very ample security Ruiru police station is just there Harea Imani Grounds 0720 912 843 Okaria na Mr. Titus Kenyua wewe unabook hiyo venue wale wanataka kufanya grounds ya watu wataingia hata 5,000 10,000 kuna parking kubwa na mono security kabisa. See you on Saturday. Star 672 star 70 hash. Kegere hebiru igire tucokererie na kukihinga mwago uyu. Okay. Nyogo tuinira? Di. Yeah. Akapera. Ukiambe ugothe. Ithi na muingene wa ndwaria. Matauthagira kiraiku. No we na kionde kigucie na ne ngothie gucunga ati no we na kionde kigucie na ne ngothie gucunga inera kabagara acha kabara tukirikuo rucio orego kama inera ni makajigua live oina mo kabagara ona Saturday bado lyrics ni ambete kura weekend ino kabagara twinayo Friday na Saturday napaja Saturday tule inio the agikuyu Samido ekuo ebu one kamundu kagetwo sample boy simple sample ne mohiano ndugita mundu mohiano kegumo muno kaugaga riri mafi mushukura ndo manake dragon what a fire testing tugakora sample boy Bishop Ben wakoro tuli aige Samido na nirona guoko ru araina kwiha ru ade ali wa kwikinyira ate ndo ndo kinyagira na left maundu mamwe Samido arimo ujite igena mushi waku thuke digeda
na niä ndå ire ndågamä te nawe kuma tene wakamå iria hone wakamå iria oke wega nawe rå cio rå ngä rwarwararä agoka må nyitanä rä ri å guo ndirorabariwo ä yo rä u ndä hoya ndä må nyitä rä re kwa ihinda rä rä iritå ndagetä kä re kå gwatia rä monä mau anjä te ama capable a very young boy yeah, reliable flexible available every day well trained yeah from US yeah. KDF mujeshi ni FBI sio sheta FBI we mujeshi shari FBI na mujeshi ni digire different mujeshi ni guo ni we ni we kuga mujeshi koguo maundu mau matikamureme yeah mujeshi ni we iguru wa FBI acio the Interpol okay Leke squad DCI othe riu matingihota nginya guoko ni ndeta mujeshi ndirameta uguo mari othe ngahana tari gucwimu ndiracwimu ngamanyita uguo nginya Interpol othe nginya KDF mujeshi iguru mujeshi iguru ni akire ucio KDF wa maini na wariera-ini niwe menyanie nde wa thi nyumu niwe marima ni njui marima Samido anytime you're flexible yeah I'm flexible for you my brother because of ugiremwo ni gwikinyira tondu ni ndironire na ni njiguite ruo rwaku na ni ndirakuiguira na ndikenda mucie waku uruke ndienda ukurorera hau ujitikirie tu my brother ni gukwenda ni wendo uria gwendete naguo I can't betray you. You are your brother's keeper. ndũngĩreka indo cia mũrũ wa nyũkwa ciũra handũ athiĩ kũimara marĩ cia andũ rĩ akũnengere wĩra ũcio at least nĩ akũĩ handũ athiĩ kũimara marĩ ta broker handũ ateng'ere broker nĩwe gũkamenya ndereba ũrĩa ũrane ngari ndakakũhũrithĩrie ndagakorwo wamũhe V8 akuwe thara nayo ta broker kana yenderio makorobia nĩ wa macaria nĩwe ekwendia makorobia rĩu wanengera V8 yaku wanengera V8 yaku Samido o uria wamenengera na nĩwona rĩu nĩ ũgũtĩki kahinda ũngĩkahona mweri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ koguo ndũngĩ arabu nĩwamenya tũtiona guoko gũkũ kũngĩ kana gwake nĩ kwagũthirwo tũtingĩenda wĩkinyĩre ũratuĩka agũthĩirwo kũ agũthĩirwo kũ amũthende na make mũringa guoko akabagu arigirwo guoko tondu haria marorete hana rĩ gũkora mũndũ agũikũrũkia guoko kwa left omenya harĩa hekũroretwo nĩ cuma ĩkwambataga Karakade biru ya abatiga nayo haria muri o macaria nĩanjirie kwaria in tags o macaria nĩkĩ ũraria na thiomi kaĩ gũthiri atĩa wa macaria nĩ ndiri ũndũ njiguĩte Beba Total Rubia nunua lita 5 pata lita moja free beba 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 nunua lita 5 pata lita moja free yeah kange madere na wasee wa sport Total Rubia ndio kusema ukiwa road Mamek distributor wauzaji wa Rubia kila mtu akibuy anairudia beba beba Rubia Total Rubia usiachwe nyuma ukinunua 5 liters ya Rubia pata 1 liter free kimbilia yako sasa mbele iko sawa na Rubia. We muturika yore na thimu njeru ugitogete ta bomu ino ni thimu ya M-Kopa ya kuriha kahora kahora o muthenya ino ni thimu ya hinya thimu smart besha smart haya muturi thimu smart besha smart sikona ini atena kuriha o muthenya thimu ya M-Kopa niyo maundu mothe wariha wega utegutiriria ugaqualify kuheo mkopo wa besha cash riria wenda boost to thimu tu ni makiria ma thimu haya thimu iraguteithia kuoya loan eni yani smartphone besha smart na interest ya the view ndũkagĩe na stress uri na M-Kopa uri set ingira mũtaratara-inĩ wa thimu smart besha smart uri na M-Kopa uri sawa biũ cera nduka-inĩ ya M-Kopa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie
wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatie gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke Kayũ ka mũingĩ nimeshinda niki wake nogo rushini username properties marakurehera plotika na username haria marakuhe kanya ka kuhotana wagura kuria the delight Nakuru imwe ciheo ni fridge washing machine 55 inches TV water tank grand prize ne brought ya 50 by 100 ni marakuhe title na thiko 30 arikia kuriha wehika heke wenyitire buroti stana thira mahorere thimo kuri 0725 000 222 kana wadeke kiugo mugoda kuri 20321 tuga wadeke kiuga mugoda kuri 20321 Username Properties. Secure your family's tomorrow today. Right. Ndĩrahopa mafanza kwa tondu nĩ makũinamĩte ngoro mũno nĩ jamu nĩ magĩkena ũmũthĩ. Team Shanjamuka leo nadhani pia wamekaonjare. Githua man, ni kufunga kila mtu dakika moja. Reu sasa niko hingana na ure twakena muno goka gikaro giki ni mugucoka Kameme ka omundu riake ni Kameme ndamiguaga nga ndingiarotire ati no njuke to ciega kero na mundu gwitwo baby top ni kiroto dream come true. Yeah, thank you. Ari ure to ukita guko ndu akomutira kigongona kina jamberia iria ekiuga kanyamo kau kau no me tukigucagia ithue aithe turi andu athomu tondu twikara handu kagucio tukera imwana icio cithio kou kato cihure mbara ya mwiri kato cihure mbara ya mwiri no no ndu agu support mwanake munini tori ari muririkane atiriri no nginya mugure tigiti tondu mutigo yoka bure tau ngia no gutonyonjora uga ingirio bure ndukaingira bure tondu mwicene ntake mukangira ko yandu si akori yo singira ko yandu mwakire hana tigiti ne ngirigire no nabi haria ha *672*70# tigiti ne ngirigire wegurira tigiti waku uka wigue mwago kana ikondera kwira anyita gita hinga maithori mwago ri ni mpaka chena towe aini ne musibi mogima mutikana tire kabisa. Yes. Thank you so much. Toshokere namba yaku ya thimu mundu ngigubatara namba yakwa nacio mana tumasiringi muroco noka nabu na thutha wa tabarĩre no ri nĩ nguoya namba cianyu ndĩmũcokerie ciringi cianyu na ngũtũma igana ici iratũma ciringi atĩ irore kana nĩwe ciĩcenene mũno 07 namba yakwa nĩ 0790613106 yes 0790613106 Thank you. Ndagithia gitoero kiu kiuga kigeithio ngie ciendete ngeithi muno broker yes right so wa mbere ni kumucokeria ngatho you look very young. I'm not. You must be 21 or 2. Yes. Never. Tuwathake nani? Ni kuria wega. Ni kwirora. Ni kuria nyama. Ni wa block hado haria wendia ng'ombe no nginya ucokere nyama kilo. Etoguo. Free. Riu ndegino ndo gutu host. Oitha kana ndegino ndo gutu rehe. Well done. And then Saturday ngakorwo haria Imani Grounds. Yes. Ruiro. Ni ngakorwo hau gate-ine. Wetha kwa ndirire parking turarihe bia cigana yakwirie ni free parking ni free una hota iguana nawe basi ni magioka no ningakorwo hau gate-ine ningakorwo ohoro wa ndogo park gwika atia kumonia njira nigetha makandigira tip so kila mtu ako karibu toga ni 672 *70#. Yes, *672 *7#. 70#. Yes. Yes. Namba yako rege
0707 0707 85 0808 no ya M-Pesa na ya mawira well done. Thank you wa Kevin. Yes we nawe cioro watwira atumia cioro ni theru na mwena wa irio ni murore na irio ni thime utigacoka kuhanyuka thutha-ini. Imagine mama caria kenyera asa ici nä ndore wega gutire maundu ta macio koguo nä tå kwenda kwamba gå cokia ngatho kwamba gå tå host gå kå all the time anytime you're welcome. Ndamba ndaigua ndä motivated ndirenyihagia na ngehũthia why nä ndagĩa courage na tå gacokia ngatho må no. Oho Saturday tå gakorwo harä K-Fest yakorwo harä Imani Grounds na ticket no ngiri igĩrĩ tå radial star 8672 star 70 hash star 672 star 70 hash. Exactly. Ndukanehuthie. You are worth this studio. Tutingehota kurehe no as we go tunaenda tukishika kufai na yana achilia wa Kevin analeta wa Joy anachilia dada Sara anachilia hivyo. We can try where we can. Nema. Tugake iyo guo no ina ithui no cenene guku tigwitu no tugitua no witu no turaruta wira wa Ngai. Nema. Nayo namba yako ni 07 97 950 970 0797 950 478 again 0797 950 478 na hitonga ciakwa cia njanda hota kurarira igiri tu kwina Tony wa Padas Lodge harĩa Thika na Jackie wa Gorgeous Institute. Wow, Jackie wa Gorgeous Institute Thika. She's a good girl. Msalimie sana. Kai wa Macharia na ni ucungire tuinokaga thaa ici wa Macharia no ni thaa ici ni wikiri ugo riria undonyereirie kingotore iroria ndiriuma ni ha nyumagare ni tondu reke ngwire kingotore kia naingira muhuko ri ona kuguru ni gutigaga guthua muno ndurathi tuka kuguru riu ri ni kwaiga ni kuga ni ngatho muno uroka kameme ni mama ni ndokete TV haya ndari ku TV ni ndinanyona ndinakuona ri ndari ku muno i muthenya urari ho ni aya karibu ni no thitima ikiura gwitu mugisagi matia kwani no ucio no surahurana na njata no ndemehota ndu agioka kameme mamilioni matiage kuigua ni no ngicokia ngatho muno ni undu wa go support creators muno all the time ona waithaka thengio muno na ngwitire thiguku na goka mweri 24 hwaini mweri 25 uhunduke wari thiguku thi ndikwenda muikare muke murehe indo mucoke muikare muri ciothe na tikimetire igongo na kuria Imani Grounds na ni uru muno nyendetie nguku yakwa na matumbi njoke ngore nyumutiukite ukomete hari ukiendia nduma nduma ciekuo mugoka tene ni na njuge ni ngatho muno namba yakwa ni 0794 660404 again 0794 660404 ugeterwo wira na ni ugakorwo Imani Grounds. I love content creators. Ni nyenda maundu riu maya moguruki wana ni riu nyenda maundu maya matari serious tondu ndithiranagia na ngatheti and you guys are doing an amazing job na gutire mundu ubatie kumutwara ati kumuonia you guys are boggers ni murekera makuanga mahiana you are doing what you guys are doing an amazing job. Timasa lazima tupigia watu hata nimewasimamia na bros piga hiyo well done Firimbi good job and all the content creators wote ni wengi akina Mbote kina Kufai akina Dada akina Gekonyore tunawapenda wote akina wote wale hata mwenye alianzia jana. Well done. Good job guys. Good job. See you on Saturday K-Fest. Eko kihato. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit.
ithurano igiko tutiguaga mbara na ici kundu kuingi irari na mbara kindu kiria kirabuthikire kule mbere muno ni uboro wa bribes kana uboro wa kureta nginya nguns kuma nanja nigetha irete mbara yes mundu urarutira raia wira ati ni urarugamirira githurano minister twe nao wanafanya siasa kadi ya cari irarugamirira kundu kumwe na kumwe kuria gutari na mbeca nyingi no kuria kwina mbeca nyingi mundu ni wotigeirwo cash uma weigiririku no shaba Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro niwe mũmbunge ũrĩa wĩthuranĩire na ũtungata wa mwanya gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ maya nĩ mohoro ma thaa 8 cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina ũthuthuria wa kambuni ya Microtrank rĩu nĩ ũkũranĩte mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ta mũmbunge ũrĩa ũkinyanĩirie maũtungata make na njĩra ĩgwete thutha wa kũnyitĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100. Ndĩndĩ arũmĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kitui ya gatagatĩ nĩwe Makali Mwilu ũrĩa nake wandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ 100. Nakuo gũkũ Nairobi mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Mwangi Gakuya nĩ wa gatatũ ũthuthuria-inĩ ũcio akĩnyitĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ 100. Ambunge angĩ makũranĩtwo ũthuthuria-inĩ ũcio wa Microtrank nĩ Kamande Mwafrika ũrĩa nĩ mũmbunge wa Roysambu na gĩcunjĩ kĩa 77.8 harĩ 100. Kaunti-inĩ ya Kiambu mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nake nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ 100.